3 nĩ mweri wa kana mwaka nĩ wa 2025 na tũkĩrĩ o kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kana na gĩkĩambĩrĩirie wega. Tũkũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana na nĩguo tũwĩtaga na gĩthũngũ Thursday, na tũcemanagia gũkũ makĩria tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ cia matũra, matũra-inĩ, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, kĩndũ gĩothe gĩatuĩkire devolved kana kĩanyagirio kuma thirikari-inĩ nene na gĩgĩtwarwo matũra-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndereti na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka icera rĩa president kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kana nĩkĩo tũkiugaga gĩa Central. Hihi ciĩranĩro iria cieranĩirwo hĩndĩ ya campaign, hĩndĩ ya icera rĩrĩa rĩanarũmĩrĩra nĩ ciahingire? Ũmũthĩ ũyũ kwĩna ingĩ cireranĩrwo, kwĩna maũndũ mahingĩte mathiĩte na mbere. Mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Rĩtwa rĩakwa niĩ ngetwo Ikua wa Mboci. Na ige muno Ikua na toguo Ikua aekorwo akiuga tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno, tũkorwo tũkĩyũrania ĩ hihi ona ciĩranĩro iria agũkorwo akĩranĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ igũkorwo ikĩhingio, tondũ kwĩna cio ciana hau kabere itarĩ ciahingio, no iria arathiĩ na mbere kwĩranĩra nĩ ikũhingio, na tabarĩra iria arakĩrugũria ĩ oho nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ici nĩ tabarĩra president agĩrĩirwo gũkorwo akĩrugũria kana nĩ tabarĩra ciagĩrĩirwo kũrugũrio kũrĩa nĩ thirikari ya kaunti nĩ ta mũmbunge kana gavana. Na oho nĩ tũkũrania icera-inĩ rĩrĩ kĩrĩma gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka nakĩ, na andũ maraiyũkia atĩ icera rĩrĩ nĩ icera rĩa thikũ 5 kuma mũthenya wa kerĩ nginyagia mũthenya wa Saturday, kũrĩa agũkorwo akĩhungura kaunti-inĩ 10 cia kĩrĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na oho nĩ tũronete akĩanjĩrĩra na Laikipia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kũu athire maũndũ marahanire atĩa, andũ nĩ maramwamũkĩrire, ĩ hihi tabarĩra iria arakĩrugũririe andũ nĩ marakenereire? Ma nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrĩ na atongoria matiganĩte na ateti mekinyĩtie nĩguo tũkorwo tũgĩthathaũra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ũririkane president nĩ arakorirwo akiuga wona athi kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kũu akoretwo ena ũrata wa makĩria ma mĩaka 20, ndarabatara mũndũ ũngĩ nĩgetha amuonie marima. Tũgũkorwo tũkĩrora mau, ĩndĩ mbere ndaya reke twambe tũrore mamwe ma marĩa tũkĩrĩ namo tũgĩthomerwo nĩ Kate Muthoni. Na mwĩroreri, mbere ya tũrikĩte ndereti itũ, nyambe ngũthomera marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte. Tũkĩanjĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, minista ya maĩ nĩ ĩbangĩte kũgacĩrithia tabarĩra ya gũkinyĩria aikari a Rani Escarpment maĩ ma kũnyua na kũrĩma, mũbango-inĩ wa gũteithia arĩmi makĩria ma 1500 kũrika ũrĩmi-inĩ wa kũhũthĩra maĩ. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ augĩte maĩ maya megũtambio kuma rũĩ-inĩ rwa Gatumayo rũrĩa rũkoragwo mwena wa Kĩrĩita. Charles Gĩkũnga Kariũki nĩ na riboti ĩno. Mĩbango ya kũruta maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Gatamaiyũ mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita na kũmonereria nginyagia mũcibi-inĩ wa Escarpment Rally nĩ ũkwanjĩrĩria, kũrĩa gũtanyĩtwo arĩmi na aikari makĩria ma 1500 kũgunĩka na maĩ maya na mũbango wa gũitĩrĩria maĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo marĩme. Estimate ĩyo nĩyo tũretera kuma he engineers aitũ, na marĩkĩria in the next 2 weeks nĩ tũkũhota gũkorwo na estimate ĩyo, no twĩna hope that mũradi ũyũ nĩ ũkwanjia by 22nd of April. Na andũ arĩa me upstream makũheo maĩ nĩ andũ a Athi Water, na andũ arĩa at least hena 400 billion projects tũgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũhe andũ arĩa me upstream, na nĩkĩo metĩkĩte tũmahe maĩ mwena ũyũ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Ephantus Kimotho, tabarĩra ĩno yeranĩirwo nĩ President William Ruto akĩenda gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari gũteithĩka na kũheo maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Kũrĩa Kinari Forest na maĩ maya maroka almost 13 kilometers away nĩguo makinye area ĩno, na maĩ maya nĩ magũteithia at least 500 farmers na tũhote kũ irrigate 500 acres. Mũmbunge wa Rarimbũrũ wa Kahangara augĩte arĩa marĩ mwena wa escarpment nĩ megũkorwo magĩcokanĩrĩrio na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kũmahotithia kũramata maĩ marĩa megũkinyĩrio mĩgũnda-inĩ yao, na nĩguo o ngwatanĩro ĩno ĩhũthĩke gũcokanĩrĩria magetha marĩa marĩrĩmaga na kũhota kũmendia marĩ hamwe. Maĩ marĩkia gũkinya gũkũ mekũform those organizations nĩ ũndũ wa maintenance ya mĩberethi, tondũ ministry ndĩgũgĩcoka na thutha, but also moving forward kũringana na indo iria mangĩkorwo magĩkũria rĩ, we will use the same organizations ku ensure akorwo nĩ irio ciao igĩthiĩ thoko nĩ marahota kũ get the right prices, na ũhoro hihi wa kweheria nginya brokerage mũno, na it will be a benefit, nĩ benefit nene mũno kũrĩ andũ a escarpment na Kijabi area. Gĩcigo gĩkĩ kĩerari gĩtirĩ gĩakorwo na maĩ maiganu, rĩu aikari makiuga angĩkorwo tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra nĩ megũteithĩka hanene. Twĩna mĩgũnda mĩega mũno no tũkaga maĩ ma gũkorwo tũra sustain mĩmera itũ, twahanda ĩkomĩra gatagatĩ tũkaga kĩndũ tũngĩkũria nakĩo. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ nĩ mũratũhe hinya, tondũ nĩ tũkũhota kũnyua tũrĩme na tũrĩithie nginya tũgombe ta tũu, nĩ tondũ nĩ tũrĩhotaga. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri wa kana, kũrĩa ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 316 gũtambia mĩberethi kilomita 13 nĩguo ĩkinyĩre arĩmi na aikari a matũũra maya maĩ makiuma mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma escarpment Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi Gĩkunga Kariũki nĩ riboti ĩyo. Nake mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte abithaa erĩ a borithi arĩa maragurarĩire birigiceni-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ maramũkĩra ũrigiti. Kanja augĩte oho mĩhang'o ya gwethana na abithaa wa borithi ũrĩa worire arĩ birigiceni-inĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere gũcario, mwĩhoko arĩ atĩ nĩ akuonekana. Mission is a very, very important mission to the National Police Service, because we are supporting that country to ensure that the people of the country can be able to get peace and security back in their homes. And our officers actually have done very well for your information, because several roads, hostels, schools, the port, the airport, are all operating courtesy of our officers who are on deployment in that area. However, it must be remembered that in all kind of operations, including the operations that our officers back home are rendering, from time to time an officer can get injured. But when you get injured, you're also taken care of. You are taken to hospital and treated. So if there is any officer who has been injured in the course of duty, they are well taken care of in terms of treatment. That officer is still missing. And all efforts are in place to ensure that we get him. We get the missing officer. And we want to promise the family of the missing officers that we are doing everything possible to get him back as soon as possible. Thank you very much. Nakĩo kĩama kĩa ODM nĩ kĩreganĩte na ũrĩa atongoria amwe a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maugĩte atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ na guoko ũthũrimi-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũmba komishoni ya ithurano. Akĩaria thutha wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya ithurano ya ODM, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna nĩ ateanĩirio mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa DAP-K Eugene Wamalwa na wa People's Liberation Party Martha Karua arĩa marenda gũkuruhanio itua-inĩ rĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Sifuna augĩte atongoria acio marenda gũthararia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wetereirwo nĩ akenya kwa ihinda iraya. Panel is supposed to work independently. They are not consulting ODM on who's going to be the chair of IEBC. If that were the case, then we would call all those candidates here, and this team here would be the one to conduct the interviews. But ODM is not the panel. It cannot be up to the political players alone. So for me, really, for anyone else to demand that they need to be consulted, yet they have representation on that body, is to be decided. Na rĩu mwĩroreri, tũkĩrora riboti ĩrĩa ĩratwarana na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, thikũ ya gatatũ ya President William Ruto ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũmũthĩ agũkorwo akĩhungura kũrĩa mwena wa Nyandarua o hamwe na kaunti-inĩ ya Mũraka ya Murang'a. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ injinia kũrĩa meharĩrĩria ma kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto mathiĩte na mbere kũnyita thing'ana. Nĩ ihinda rĩothe rĩu mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩkinyia mwena ũyũ arĩkia kuma mwena wa Olkalou. No ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari arĩa meyumĩrĩtie gũkũ hihi nĩgetha tũkorwo tũkĩigua matanya mao mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Inoro TV. Hihi matanya maku ũrĩ ta mũikari wa gũkũ nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ president agĩcera? Wa mbere njuge atĩ matanya makwa nĩ atĩ president nĩ ekuka kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ nĩ mahinda maingĩ tũkĩte tũkerĩrwo maũndũ ũgacoka ũgakorwo matinahinga. Na kwa mũhiano, ũngĩthi hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa gwa Kĩmathi, atwĩrire thutha wa wiki ĩmwe nĩ egũka nĩgetha araunji barabara ĩyo. Kuma hau wiki ndĩrĩ yathira, agĩũka agĩtwĩra nĩ egũka gwa Kenya kũrehe mirioni 100, o icio araka gũtwĩrĩra. Koguo ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩoke no maũndũ marĩa ekuga rĩ, ona ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa kũhingĩrio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ mwega mũno, tondũ ta rĩu thoko ĩno ĩroka kũranchwo rĩ, nĩ mbeca citũ cia kaunti ya Nyandarua, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩkanĩrire anengerwo affordable house rĩ, anengerwo affordable house nĩ atũcokagĩria guoko na mirioni 350 kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kũnengerwo mũgũnda. Koguo rĩ, twĩrwo ũhoro wa ma, twĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mbeca citũ iria twaneanire mũgũnda tũracokerio guoko nacio, ona nĩ gũcererwo icereirwo nĩ gũka, tondũ ciagĩrĩire gũtwara bamba tu bamba na affordable icio. Nĩ ngatho. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, ndona ũkiuga ĩ nĩ mwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ, matanya manyu nĩ marĩkũ hihi, maũndũ marĩa mũngĩenda makorwo makĩmũrĩkwo megamainie na mbeũ njĩthĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua? Wa mbere, president agĩũka gũkũ Nyandarua, especially Kĩnangobu, tũratanya arie ũhoro wa aggregation center, tondũ nĩ tũramenya kũu mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgateithĩkĩra kuo ingĩkarĩka. Wa kerĩ, arie ũhoro wa affordable housing, nĩgetha ongorwo nĩ mũbango ũcio nĩ ũgũkinyanĩra, andũ aitũ magagĩteithĩka. Wa gatatũ, no nyende arie ũhoro wa kĩganda gĩtũraga kĩ disputed mũno gĩtagwo Midlands, tondũ Midlands ĩ hau, arĩmi nĩ mekuona gwa gũtwara irio cikaigagwo kũu na igaikara kahinda karaihu nginya ikona thoko. Wa mũico, no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ Mau Mau roads, ũhoro wĩgiĩ barabara kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Nyĩrĩ Ihithe, no nyende arie ũhoro wayo. Ũhoro wa barabara kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Mũrang'a, arie ũhoro wacio, tondũ icio nĩ economic roads na no ihingũre economy ya kũndũ gũkũ gwĩtwo Kĩnangobu. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathiko ma mama Mũkami, nĩ erĩire aikari a Njabi-inĩ atĩ thibitarĩ ya Njabini Health Facility nĩ ĩgũtuo level 4 na nĩ ĩkũheo mbeca immediately. No twende mau mothe oke aririkanie andũ na auge nĩ egwĩka. Nĩ ngatho. Tũrigĩrĩrie na mũtumia hihi nĩgetha tũkĩiguo naguo mũgambo wa atumia. Matanya manyu mũrĩ ta atumia mũthenya ũyũ president aragena mwena ũyũ wa Nyandarua, hihi nĩ marĩkũ mũngĩenda akorwo akĩhutia? Niĩ hakwa kwa ihinda rĩrĩ no njokeirie president witũ ngatho, tondũ wa maũndũ marĩa arauga. Ona thabina ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, ũguo nĩ tũbatiĩ tweterere. Na ithuĩ twĩna gĩkeno haitũ ta community health promoters, ithuĩ twĩna gĩkeno nĩwe, nĩ tũĩ marĩa twĩkĩire na nĩ tũĩ marĩa arathiĩ na mbere na gwĩka. No ndĩmũhoie ihoya rĩmwe tu rĩa barabara ya kuma kwa Haraka gũthiĩ Karangatha nginya Kĩnamba ĩyo, no atũririkanĩre atwĩkĩrĩre rami, nĩ tondũ nĩ tũtũire twĩrĩirwo na gũkĩra mũmbunge witũ Kwenya wa Thuku. Nĩ tũramũhoya atũhe barabara ĩyo, atwĩkĩrĩre rami na e karibu gũkũ gwitũ Nyandarua na makĩria gũkũ gwitũ Kĩnangobu. Nĩ tũramwĩra karibu na nĩ tũmwetereire mũno, tũkire thinacara tũmwetereire. Na mwiroreri ucio ni uge wa aikari a Nyandarua kuria President William Ruto muthenya wa umuthi agukorwo agituikania matura matiganite kuria agukorwo agithurima o hamwe na kuruguria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na hau niho ndereti itũ muthenya wa umuthi igukorwo ikiambĩrĩria kuria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ icera rĩrĩ rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuria nĩ icera rĩanjĩrĩirie o wa kerĩ na rĩgũthiĩ nginyagia mũthenya wa Jumamothi agĩthiĩ kaunti itiganĩte. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo Ikua wa Mboci akorwo agĩtwanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ikua, mwaro nĩ waku. He ngatho Kate nĩ wakorwo ũgĩtũtwarithia na gũtũtereba na njĩra ya mwanya, na nĩ wega nĩ gũtũcokeria mwaro mwena ũyũ. Mwĩroreri, ririkana no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũgerera 2 2 4 8 8 na oho mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV. Wathi kũrĩa kwa YouTube onakuo nĩ ũgũtũkora kuo, wathi kũrĩa gwa Citizen Digital onakuo tũrĩ o kuo. Koguo ndũgakiuge tondũ ndũrĩ hakuhĩ na TV yaku, njiguaga angĩ makiuga Caravision, ndũgakiuge ndũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Ngũnyite ũgeni ndereti-inĩ ya ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa icera rĩa mũthamaki kana mũtongoria wa bũrũri kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na nĩ agĩkoretwo agĩcera mũthenya wa nĩ athiĩte kũrĩa Laikipia, nĩ athiĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ũmũthĩ arambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tauma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Na nĩgetha tũrore icera rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ũguni ũrĩa Akenya na makĩria aikari a kĩrĩma makĩrĩ naguo, na nĩgetha gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno makĩria o tũkĩrora marĩa mangĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ. Tũkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno makĩria. Ndĩmanyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro Gĩtonga, mũkĩrĩ na wakiri, nĩ wega ũguo. Nĩ ngũkũhe kanya ũkĩhũthĩra kamera ĩno ũmĩrore wĩtambũrũkie ũtwĩre kũrĩa umĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩyo tũcoke tũthiĩ kwĩ wakiri. Thank you mũno Ikwa, ona nĩ gũkorwo ũtũhete kanya tũkorwo twĩ kũndũ gũkũ tũgacokerera media ngatho mũno. Na niĩ njĩtagwo Moses Mwangi wa Gĩtonga, nyumĩte itũũra rĩtagwo Kang'a ya Kĩmondo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũu nĩkuo ndungataga. Currently ndĩratungata ta mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia thirikari ya kaunti, hetwo wĩra nĩ Gavana Irũngũ, na makĩria ya mothe ngoragwo ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ rĩu tũkwarĩrĩria ma icera rĩa kĩrĩma, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩenderea kũrĩa Laikipia, na mothe nĩ maitũ, no mũhaka tũmarĩrĩrie. Kwĩragwo cirĩaga kwĩna mbugi, cirĩaga na mbugi, nĩ ma, so twĩ kuo na nĩ tũkwaria nginya tũhihinye tuone harĩa thĩna ũrĩ, na tũthathaũre mũno ũhoro ũcio wa kĩũteti, na mũno tũheane mwerekera wa ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ta kĩrĩma ithuĩ tũrĩ andũ a mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho, na ngwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ mũragĩthiĩ wega, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mũrabangĩte na hihi mĩbango ĩrĩa mũrakĩrĩ nayo mũkĩamũkĩra president, na hihi ciĩranĩro rĩngĩ mwanakorwo nacio rĩngĩ iria ikinyanĩirio na iria mũreterera ikinyanĩrio. Rĩ mbere ndaya njĩtĩkĩria nyite wakiri Boniface Nyamu ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, wĩigue wĩ mũkinyu nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndereti ĩno na makĩria icera rĩrĩ, na nĩ ũgũkorwo tũkĩrĩringithania na icera rĩrĩa rĩngĩ ta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, tondũ we Nairobi ndĩrakĩona maũndũ ti moru mũno, nĩgetha twagĩthiĩ kũrĩa tũkarora maũndũ maya maikarĩte atĩa. Ũkĩhũthĩra kamera ĩno na wĩtambũrũkie ũgĩtwĩraga kũrĩa umĩte, ũrĩa wĩkaga, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Asanti sana, nyambĩrĩrie na marĩtwa. Njĩtagwo Boniface Nyamu, wĩra tũrutaga wĩra wa ũwakiri, na niĩ nyumĩte kũrĩa Kasarani. Kasarani arĩa matoĩ yambĩtio kũrĩa Kamuru, ĩgoka ũguo Rwai, ĩgoka kũndũ gwĩtagwo Njirũ, kũndũ gwĩtagwo Maili Saba, kũndũ gwĩtagwo Mwiki, kũndũ gwĩtagwo Clay City, kũndũ gwĩtagwo Kasarani na kũndũ gwĩtagwo Ngũmba. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Kasarani. Na tondũ ndikwenda mũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrorera Kasarani auge ndinahingia ũrĩa tweranire, ndatũmĩrwo gaposta ga gũka gũkũ nĩ ndĩramaikĩirie mĩtandao, ndĩramera gũkũ nĩkuo tũgakorwo rũciũ, na nĩ ndĩranyitire message nyingĩ mũno cia kũnjĩra ndĩmageithie, no tũtingĩhota kũmageithia o mũndũ o mũndũ o mũndũ, koguo no tũmageithirie kijumla na ndĩmere maikare haha, tondũ nĩ wega rũrĩrĩ rũgacira, tondũ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, na icera rĩrĩ rĩa president rĩa Mount Kenya rĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno rĩrathiĩ kũhana na ũta ũrĩa wauga, na icera rĩrĩa arĩ narĩo rĩa thikũ 5 gũkũ Nairobi. Koguo ũrĩa tũrathiĩ rĩ tũgũthiĩ tũrĩthathaũrĩte ũguo tuone kana kwĩna umithio kana gũtirĩ umithio, tũranie kana irarĩ icera rĩa wĩra kana rĩrarĩ icera rĩa siasa rĩhithanĩtio na rĩtwa wĩra, no maũndũ macio tondũ tũkĩrĩ na mahinda gũcia nĩ tũgũkĩmacira na Mũthikĩrĩria nake agĩtũhe mawoni make o kũgerera ng'enda-inĩ ici citũ. Nĩ ngatho mũno wakiri. Na ngwambĩrĩrio harĩ we tondũ umĩte Kasarani, icera rĩa mũico rĩa president mũciĩ wa Nairobi, to ndakĩrĩ hau twambĩrĩirie kũrĩa nĩ tuokire mwena wa Kasarani. Reke twambe tũcoke thutha. Nĩ kũrĩ arĩa makoretwo makĩona icera rĩrĩ nĩ ũteti na makauga president rĩu atũrĩte igũrũ wa ngari. Angĩ makauga nĩ president wa bũrũri nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa ground. Warĩrora icera rĩrĩ tũtanamba kũingĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩhana atĩa? Kenya megũcokia thutha ona ũkiuga tũtambĩte kũingĩra Mount Kenya, ngwĩre Kasarani na Roysambu constituency icio iriganĩtie hau ũguo no ta nĩ extension ya Mount Kenya, tondũ no kĩingĩrĩro kĩa Mount Kenya rĩ gĩkoragwo kĩ hau Gĩthũrai, na ithuĩ twĩ Kasarani na Roysambu na Gĩthũrai rĩ nĩ handũ tũthiaga magũrũ, koguo Kasarani and Roysambu nĩ extension ya Mount Kenya. Ngwĩre icera rĩu to niĩ ona ndakĩrĩ kuo, ndiathire mĩrũrũngano ĩyo kana mĩcabara ĩyo, no nĩ ndakĩroragĩra TV na arata akwa nĩ magĩthire kũu ũguo. Ngwĩre gwitũ Kasarani, na akorwo nĩ ngũkorwo ngĩkũhenia no wĩre andũ makwandĩkĩre SMS. President kĩndũ kĩrĩa arugũririe gwitũ Kasarani nĩ irathi igĩrĩ ciĩ handũ hetagwo Njeri, na irathi icio ciakĩtwo na CDF o ĩno ya mũmbunge, koguo andũ marora nĩ magĩire na gatigio makauga atĩ Mheshimiwa, reke ngũrenge hanini, ndĩrokia mĩtambo nĩgetha ũkorwo warorerwo microphone yaku. Nyambe njoke gwĩ Gĩtonga. Icera rĩrĩ rĩa president mũira Boniface athondekeirwo microphone rĩrambĩrĩirie kwanyu Laikipia, na toguo waigua gacĩra kau ekũgerete kĩrĩa arokĩte kũrugũria kwanyu, mũramũkĩrire president atĩa, na hihi ciĩranĩro iria ciana hau kabere nĩ irĩkũ hihi ihingĩtio na nĩ irĩkũ mũrongereirwo? Thengio mũno. Itagũcokeirie kĩũria kĩu, ona niĩ nĩndĩratũmĩirwo message nyingĩ mũno twera andũ a gwitũ nĩ tũroka, na nĩ mandũmĩte ngeithi mũno, nĩ mathikagĩrĩria Inooro na njĩra nene, na maugĩte ndĩmũgeithie mũno, na nĩ njũĩ nĩ makena tondũ ndakinyia ngeithi ciao. Thaa ici icera rĩa president ndĩrarĩoera na njĩra ĩmwe, arokĩte gũikia kamũtĩ, tondũ kwĩragwo ndiathiku ndũingĩraga na magũrũ merĩ. Rĩu president arokĩte aikie kamũtĩ tondũ kũrarĩ na marakara maingĩ, ambe one Mount Kenya ũrĩa kũhana gũkorwo kũhana atĩa, na nĩ arokire no karĩ nĩ aramũkĩrirwo na njĩra njega, tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ na thĩna na mũgeni, tugaga ageni moke macere na kĩrĩa mararehe tũkamũkĩra. So aikari a Laikipia nĩ marakenio nĩ president gũka, ona akorwo kũrarĩ na maũndũ maingĩ maratarajiaga, tondũ kũrĩ marĩa merĩirwo, kũrĩ marĩa matarĩ marahingwo, no kwĩ kĩndũ kĩmwe kĩagiaga andũ a Laikipia, gĩatũgiaga mũno, ũhoro wa security. Ũhoro wa security nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe president arokire na kĩrakorwo nĩ kĩrakenia mũingĩ. Wa kerĩ, andũ marĩona matukũ ya bado nĩ marona ciĩranĩro iria nyingĩ merĩirwo. Ithuĩ twerirwo ciĩranĩro hakuhĩ 200, citirĩ ciakinyanĩra, imwe imwe citikinyanĩire, so hagakorwo andũ marathiĩ magakinya handũ ha kũgĩa ta crossroad kana macemanĩrio-inĩ ma njĩra. Guoko kũmwe nĩ marenda mũtongoria wa bũrũri oke, guoko gũkũ kũngĩ nĩ maraigua ca kwĩ maũndũ atwĩrire na ndahingĩtie. So rĩu kĩrĩa kĩrarĩ kuo mũthenya ũcio arokĩte kũrĩa, tondũ arokĩte itũra rĩa gwitũ, nĩ kwaumĩrire andũ aingĩ piũ na gũtiagĩire haro twandonaga Nairobi auma gũgacoka gũkagĩa. Andũ a Laikipia mararĩ na thayũ mũingĩ, maramũnyita ũgeni, no marauga kuona kĩmera rĩ tikuo kũrĩa ũingĩ wa andũ ti kũmaanisha mwĩ hamwe. So andũ marauga president nĩ oke, nĩwe mũtongoria, tondũ gũtikĩrĩ na mũtongoria ũngĩ tũngĩgĩeterera. Nĩ oke arehe kĩrĩa ararehe na ndagatwĩrire ciĩranĩro ingĩ, ambie ahingie iria atwĩrĩire. Wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Meru, nĩ ndĩronire akiuga ũhoro wa kĩharo kĩa Maua Stadium nĩgetha mbeũ njĩthĩ makorwo makĩona nginya gwa gwĩtabanĩria mathako, tondũ mathako no ũmwe ũkĩrĩ umithio gũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ. Inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, icera rĩrĩ rĩmũgunĩte atĩa? Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tungiuga gũcera gwa president mũthenya ũyũ arokĩte, tutingiuga he kindu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũragunĩkire nakĩo, tiga atĩ o kwa mũndũ o kwa mũndũ nĩ kũrakĩnungire gĩtũngũrũ ĩ, tondũ nĩ gũgakĩna cia mobilization, no ũcio nĩ ũndũ ũkĩũĩkaine nĩ kũranungire gĩtũngũrũ. Makĩria ya maũndũ macio mothe rĩ, tũracokire mboka harĩa mũndũ atwarithagia nduthi yake aracoka gũtwarithia nduthi, arĩa matumaga iratũ maracoka gũtumithia iratũ, arĩa maretha wĩra maracoka o taũni harĩa mararĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũrateithĩkire nakĩo, na andũ bado marathire na kũgĩa na marakara mũno, tondũ arokire aragĩtwĩra maũndũ mangĩ maingĩ na marĩa meku bado matirĩ marahinga. Rĩu tũrakĩigua rĩu rĩ tũgũthiĩ nakũ? Kũrĩ na ciĩranĩro iria mwerĩirwo ta mbeũ njĩthĩ, nĩ cigana hihi cihingĩte gatagatĩ ka iria mwerĩirwo, na nĩ irĩkũ mũrona cigũkorwo ikĩhinga kumana na icera rĩrĩ? Kĩrĩa tũhingĩirwo ta mbeũ njĩthĩ rĩ, Kĩa mbere nĩ gũtenga. Ĩĩ, kũu gũtenga rĩ, nĩ kũu nĩ tũrauga nĩ tũhingĩirio kũigwo kando, tũgakĩrwo tweterere, maũndũ nĩ makwagĩra, nĩ tũgũthondekerwo haha, iwanja nĩ cigũthondekwo, wĩra nĩ ũgũthondekwo, tondũ ona housing ĩno ĩrothondekwo kũrĩa ũguo, wakoraga nginya andũ arĩa maroka gwaka nginya nyũmba iria cia kũrĩa gwitũ kaunti ya Laikipia, wakoraga maumĩte kũndũ kũraihu. Wakoraga warora anake arĩa ũrecirĩria atĩ arĩa ũcemanagia nao itũra town tũcemanagia nao rĩ, wakoraga ona amwe ndũramamenya, na nĩo mahetwo nyũmba ta cirakwo harĩa Nyanyuki, aingĩ cirakwo ciratuĩka nĩ cigwakwo harĩa Nyahururu. Koguo ũgakora andũ mbeũ njĩthĩ bado tũtirĩ tũrona kĩrĩa twĩrĩirwo mĩaka 2.5, bado no tũraigua nĩ tũtigĩtie kĩrĩa twĩrĩirwo, tũtirĩ tũrakĩona, twaikara twetereire werũ-inĩ wa Gatheco. No ũkorwo kũu nĩ kĩrĩma-inĩ. Reke tũcoke Nairobi. Ndaigua na ngũgũcokia hau ũgũkinyĩte, kĩrĩa kĩrarugũririo Kasarani nĩ irathi igĩrĩ, thi na mbere. Asante sana. Ngukoretwo ngikwira atiriri, na ngukwirite no wire andu a Kasarani makwandikire message kana mahure thimu guku studio. President oka thabarĩ yake ya Nairobi yarĩ ya thukũ 5. Kasarani muthenya ũrĩa twamwetereire, nĩ twamwetereire na kinyi mũno, tondũ twaugĩte atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno 2 yathira rĩ, gũtirĩ ũndũ tũrona ũgĩthiĩ na mbere. No korwo mũnene wa bũrũri oka gũtũhe mwĩhoko na atwĩre harĩa tũkwambia. No ndakwĩra mũnene wa bũrũri oka arũgamire handũ hetagwo Ruai Junction, agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ Njirũ. Kĩndũ kĩrĩa ndonire akĩ launch Kasarani, ndakwĩra ciarĩ irathi 2 ciakĩtwo na CDF ciĩ thukuru ĩtagwo Njirũ Secondary. Tukeuria rĩu akorwo irathi 2, ona ũngĩrora resources iria president aratũmĩra gũthiũrũrũka rĩ, ena ngari ciarĩte raini, ena ma PS matigire mawĩra obici mamba gũka, ena ma minister, ena andũ aingĩ a parastatal mokire, araunch irathi cigana 2. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, president rĩ, ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya gĩthurano ciarĩ nyingĩ mũno. Ũririkane irathi ici itiakĩtwo nĩ thirikari, onakorwo mũmbunge nĩ representative wa thirikari nene, itiakĩtwo nĩ kĩgĩna kiumĩte ministry direct, ciakĩtwo nĩ CDF. Ũgacoka ũkona tũtũ nĩ tũmawĩra tũnini twa riema. Ta rĩu ũkona president agoka arauga nĩ alaunch kĩrathi, agathiĩ na hau mbere na gũkũ tũrona akalaunch transformer, agathiĩ kidogo akalaunch sewer line. Tũkona atĩrĩrĩ, mawĩra maya rĩ mararutwo bũrũri mũgima nĩ counties, koguo president akiuga arĩthia igaikara agathiĩ kũ launch title 1000 kana 500, o ũkĩmenyaga registrar wa mataitũ arĩkia gwĩkĩra kĩrore atĩ title ĩno nĩ ya ikua, agĩrĩirwo nĩ kũmĩiga hau metha-inĩ. Ona tiga rĩu president, ona registrar ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩte mathaa make akĩheana title na moko, tondũ gwĩ tũrani twandĩkĩtwo kũrĩa registry a certify atĩ document iria areherwo nĩ njega na title ĩno nĩ yaku, agĩrĩirwo nĩ kũmĩcaina ameneane kũrĩa registry, woka magagwĩkĩra register, ũkoya title yaku ũgacaini ũkainũka. Rĩu tukona mawĩra maya nĩ maramũtera mathaa maingĩ mũno marĩa angĩikarĩte obici akĩruta wĩra, na tũgacoka tukona atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, tũkũnina mĩaka 5 tũgĩthiũrũrũkaga. Koguo ithuĩ twarora itua icera rĩa president rĩa Nairobi, tũkona rĩarĩ mũno mũno ũteti gũkĩra kĩwĩra. Njoke ngũcokie thutha hanini, icera rĩu okorwo nĩ weroreire wega, president arũgamaga ta haha akarĩria andũ, arĩkia agathiĩ the next stop. Ndĩrakwĩra akiuma stop ĩno agĩthiĩ stop ĩrĩa ĩngĩ, ũici ũrĩa wakoragwo hau ũguo ekumaga, tondũ magĩthiũrũrũka rĩ, he nguni cia mobilizĩtwo nĩ ambunge amwe a ODM na nĩ mũkĩmoĩ ya Alandwa na arĩa angĩ mamaumaga thutha. Rĩu agĩkĩra ũguo atumia na anake na kĩ makoragwo makiuga mbu nĩ ũndũ wa gũtunywo thimũ na kĩrĩa kĩ mũhuko. Tũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ kuma tene tuoe harĩa president yarĩ rĩ, hau nĩho ũgitĩri wakoragwo wĩ mũnene mũno, na tũrona rĩu rita rĩrĩ rĩ, rĩu nĩ opposite, atĩ harĩa president yarĩ nĩho ũgitĩri ũtarĩ. No tũgakiuga o ta ũrĩa Gitonga akiuga rĩ, no kwarĩ ona kaũndũ kega, tondũ nĩ gwakĩrĩ na mbia cia mobilization na jeshi ĩrĩa ĩkoragwo ĩikarĩire kahiga kũrĩa gwitũ, no yakiugire ona gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũnene agĩka rĩ, 1000 kana macio 5 twaheo mũthenya ũcio nĩ megũtũrũgamĩrĩra. Tondũ ndĩrakwĩra nĩ ndahũrire jeshi ya Kasarani thimũ mũthenya ũcio, ndĩrenda gũkwĩra change ya noti ya 1000 ndĩonekaga Kasarani mũthenya ũcio, tondũ o mũndũ arĩ na yake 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 yake. Rĩu athiaga gwĩtia change ũkerwo hihi ona ndĩ na thĩna wake wa change. Twanakorwo tũkĩona kũrĩa nginya Roysambu andũ makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa bara, na he handũ wakĩgweta wauga ũhoro wa mobilization nĩ andũ a ODM, no tondũ wĩ wakiri rĩ, ũcio nĩ uge wa wakiri. Kate Muthoni, Kenya mbe ngũikĩrie mwena waku nĩgetha nawe ũtwĩre maũndũ maikarĩte atĩa. Ngatho Ikua o hamwe na ageni acio kĩrĩ nao nĩ gũtũtereba wega. Na mwĩroreri, tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ na David Ragui, ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa People Liberation Party, nĩ kĩrĩa hau kabere gĩtagwo NARC Kenya. Nĩwe secretary general kana mwandĩki wa kĩama kĩu gĩa People Liberation Party kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na oho nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na nĩ mũteti, na aranjĩra no coaches, koguo nĩ agĩkoragwo agĩcemania na andũ ethĩ aingĩ kũrĩa. Na tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria hau, Ragui, tũgakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ cia Inoro TV. Twanjĩrĩrie ũmũthĩ, president arĩ kwanyu kaunti-inĩ ya Nyandarua, andũ marauga atĩa? Thank you mũno, Kate Muthoni, nĩ kũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana wa Inoro FM kũrĩa Nyandarua. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũthikagĩrĩria na njĩra nene, na ũrĩa information ĩrĩa mũheanaga nĩ information njega kũrĩ andũ aitũ. Mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ e kaunti ya Nyandarua, na nyambe ngwĩre, Kate, kaunti ya Nyandarua kũu nĩkuo itungati ikoragwo. Itungati ciaumire Murang'a, ikiuma Nyĩrĩ, igĩthiĩ kaunti ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua oho nĩyo kaunti ĩrĩa yoyagwo na ũhũthũ mũno, nĩyo kaunti ĩrĩa tuonagwo ta hihi rĩngĩ ithuĩ twĩ tũgege. No ũmũthĩ icera rĩa William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ rĩarehe thĩna, tondũ itungati nĩ ciauga ciaigana nĩ ciaigana. Anake nĩ mauga matikwenda kũhenio, o ta ũrĩa tũrakĩona social media-inĩ na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Wa kerĩ, thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩkuo tũkaga tũkerirwo maũndũ na matahingaga. Na njũrie, nĩkĩo kĩratũma uge atĩ Nyandarua nĩ mũkuagwo ta tũgege? Tukuagwo ta tũgege tondũ wa rĩrĩ, o mũtongoria wothe wa bũrũri oka. Nyambe njoke hau thutha hanini. Nĩ ũkũririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta kwĩ hĩndĩ okĩte akiuga nĩwe ũgũkorwo e gavana wa kerĩ wa kaunti ya Nyandarua. Then ũyũ ũraingĩrire, ũyũ gwĩtwo William Ruto, we nĩwe ũkĩte agatũ promise maũndũ maingĩ, maũndũ ngiri mĩrongo na mĩrongo, na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wahinga. Wa mbere, nyambe ngwĩre, niĩ o toguo wauga, njĩtagwo coaches David Ragui, na ndĩ coach by professional wa gũthomera. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũtirĩ kĩharo ona kĩmwe kĩa gũthakĩra mũbira. Kĩharo kĩrĩa kĩho thaa ici kĩa Orokarau Stadium, thaa ici ũngĩthiĩ thaa ici nona ta rĩu tiga kũrakiura kidogo, rĩrĩa ndege cia president na deputy president cioka ciũmbũraga mbĩri, taũni ng'ima ya Karau ĩkahana mbĩri o kũu. Thaa ici nĩ ũgũkora rĩu ona tũrauga nĩ animal orphanage, tondũ nĩ ũgũkora njege, nĩ ũgũkora thia, nĩ ũgũkora nginya wambui mĩrĩndũ cirĩ o kũu. Haya, wathiĩ promise iria mũndũ ũyũ oka agatũ promise, hatirĩ ona ĩmwe ĩrahinga. William Ruto nĩ okire agĩtũ promise ũhoro wa Pesi Dam. Agĩcoka agĩũka agĩtũ promise ũhoro wa kĩrĩma Kĩrĩma water project. Oho nĩ okire agĩ promise ũhoro wa thibitarĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũkami mũtumia ũyũ wa gĩtungati gĩgwĩtwo Dedan Kimathi. In fact, okire akiuga niĩ nĩ ngũthondeka bara ya kuma Njabi-inĩ kũingĩra kwa mũkami. Nĩ ĩgwĩkĩrwo yathondekirwo? Ndĩrĩ yathondekwo, hatirĩ ona ha. Thaa ici nĩguo ndĩrona gabara kaumĩte harĩa Mudi kana Prime Premier Hotel, gagathiĩ gakaumĩrĩra na harĩa rũgongo hakuhĩ na JM. Kau nĩko karaharakicwo mũno, kuma handũ hetagwo Pasenga gũthiĩ nginya Boimani, hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩkĩtwo, na bara ĩyo ĩraunchĩtwo maita matatũ. Wauma hau ũguo ũka gwitũ kũrĩa niĩ njiarĩirwo, tondũ ngĩciarĩirwo Gĩbĩbĩri, handũ hetagwo Gĩthioro, handũ hetagwo Tigoni, na andũ othe a Mawingu Tigoni ndamũgeithia mũno. Kwĩna bara yumĩte, bara ĩyo yaumĩte Gabuteni, ĩgoka Mũteng'ũri, ĩgathiĩ ĩkaingĩra wa Njohi, ĩkambata Gĩta, yũke ĩcemanie na ĩno yumĩte Ndũnyũ Njerũ, cithi cemanie na harĩa ũguo rũgongo nĩguo inyite bara ĩno ya tũmĩtaga bara ya Mau Mau. Bara ĩyo nĩ yarũgamire o ũrĩa Uhuru ekire. Mũndũ ũyũ gwĩtwo William Ruto oka aingĩra athondekire kilomita 2.5. Na ngũrie, tondũ nĩ wakiuga nĩ ndaigua ũgĩteta nĩ ũndũ wa barabara atĩ gũtirĩ, itithondeketwo, na kĩharo, na oho nĩ ndĩraigua andũ makiuga atĩ Nyandarua gũtirĩ university. Ndiũĩ kana nĩ ma kana ti ma, nĩ ũhoro ũgĩtwĩra. Ĩ hihi rĩu thĩna, ndĩroria atĩrĩrĩ, thĩna ũrona tarĩ mũtongoria wa bũrũri kana nĩ atongoria arĩa mũkoretwo mũgĩthura kũu kaunti, kuma kũrĩ gavana, kũrĩ MP, nginya MCA wanyu? Thĩna ta rĩu ũhoro wa gĩthomo, nona gĩthomo rĩmwe nĩ gĩkoragwo ĩtigĩrwo thirikari cia matũra na barabara imwe, thĩna nĩ thirikari ya kaunti kana nĩ ũtongoria wa bũrũri? Madam Muthoni, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũbatiĩ tũmenye indo iria cibatiĩ gũka kũraunchwo nĩ president na indo iria cibatiĩ kũraunchwo nĩ athuri a mtaani, iria ibatiĩ kũraunchwo nĩ headmen, cibũ, MCA, MP, senator, women rep, governor na president. Thĩna wa Nyandarũa rĩ, niĩ na nĩ njugaga ũguo na itegwĩtigĩra, nĩ tũrĩ gathĩna kamwe, nĩ tũcagũraga atongoria matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ta rĩu, for example, Kate Muthoni rĩ, no ũke ũtũhe mũcere wa arabu na mboco, uge macio nĩ maendeleo, macio nĩ maendeleo surely? Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa, noyo kaunti ĩrĩa ĩtarĩ university. Ithuĩ twathomire, taumaga Nyandarũa, niĩ ta niĩ ndathomeire Western, ngĩthiĩ Western. Niĩ he kĩndũ kĩmwe na nĩ kwĩragwo, mũgara muue na haki umpe. Kwĩ mũthuri wĩtagwo Kerie Badilisha, niĩ ndimũcapotaga, no ũmũthĩ reke nyambe ndĩmũhe ngerenwa na nyambe ndĩmũ congratulate, tondũ mũthuri ũcio nĩ aratindĩkania na university ya Nyandarũa, na thaa ici gũtuĩkĩte rĩu Nyandarũa nĩ gũkorwo na university ĩrĩa ĩranjĩrĩria harĩa Njororoko. Arabu hau baadaye nĩ gũka yakwo haha Captain, ũkĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nyandarũa wĩtagwo Ol Kalou. Koguo mũthuri ũcio hakwa nĩ ambe nĩ twambe tũmũtũgĩrie, tondũ nĩ arutĩte wĩra wa kũrehe university. Niĩ ndirauga atĩ nĩ arutĩte wĩra atĩ to the 90%, no ũcio wa gĩthomo rĩ, Nĩageretie. ũhoro wa university rĩ, mũthuri ũcio nĩ ahũrĩrwo karũhĩ, nĩ ageretie, tondũ university, ta reke nyambe ngũcokie thutha hanini. 2016 2017, university ĩno ĩrakwo Nyandarũa rĩ, yabatiĩ gũkorwo yakĩtwo handũ hetagwo Tigoni Gĩbĩbĩri, angĩkorwo nĩ ũiguaga Kipipiri constituency, kũrĩa tũtongoragio nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa. Yabatiĩ yakwo hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mũthuri wĩtagwo Wakiri Gĩcegĩ, nĩwe warĩ mũjumbe hĩndĩ ĩyo. No nĩ gwakinyire handũ gũkĩgĩa na siasa njũru mũno, tondũ university ĩrĩa yarĩ yũke yakwo hau rĩ, yarĩ yakwo either Nairobi University kana Masai Mara University. No andũ a kũu gwitũ rĩ, matongoretio nĩ athuri marĩ ho, makiuga atĩ university ti njega, university nĩ ĩgũka kũrehe mĩkora, andũ aitũ tũgũka gũtunywo mĩgũnda, ciana citũ nĩ ikũhirwo mahu, ciana citũ nĩ ikũheo ndawa cia kũrebia. Ũrĩa warĩ ho mũtongoria wa bũrũri wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga, andũ a Nyandarũa, andũ a Gĩbĩbĩri, nĩ mwarega university, ambai mũikare thĩ, nĩ mũgwĩciria. Tondũ nĩ ndirikanaga vice chancellor wa Nairobi hĩndĩ ĩyo nĩ okire agĩtũria atĩrĩrĩ, arĩa marenda university maikare mwena ũyũ, arĩa matarenda maikare mwena ũyũ. Of course andũ arĩa matakĩendaga university makĩrĩ aingĩ due to Koguo nĩ aikari by marĩ. then illiteracy ĩrĩa yarĩ kuo. Arĩa twekĩrire thaĩri nĩ tũrenda university, tũgĩcindwo nĩ andũ aya. Mũgũnda ũrĩa waheanĩtwo rĩ, waheanĩtwo gwa Kanyotu, tondũ Kanyotu nĩwe waheanĩte mĩgũnda ĩyo gwakwo primary, gwakwo secondary, gwakwo thibitarĩ, na gwakwo kambĩ ya thigari, na gũcoke gwakwo university. No aikari a gwitũ makĩrega. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu rĩ, nĩkĩo ngwĩciria ithuĩ nĩ tũikarĩte thutha mũno, o kaunti ĩrĩa ĩtarĩ university. But nĩ ũndũ wa intervention ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩarie Badirisha, nĩ arageririe kũhũrana Haya. na university ĩragĩũka. Tũgĩtigana na icio cia university, no tũtarĩrie hihi aikari a Nyandarũa mũrĩ na matanya marĩkũ na icera rĩrĩ? Reke ngwĩre, kĩte ũngĩrũmwo nĩ nyoka rĩ, wonaga kamũkwa ũkarũga. Na president, nyambe ngũcokia hau gathutha kidogo rĩ, niĩ ndĩ mwandĩki wa kĩama gĩa PLP kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Anake Kenya. Nĩ ngeragia gũthiĩ county tofauti tofauti. President nĩ ararĩ Western akĩmerĩra maũndũ maingĩ mũno, na niĩ ndahũrĩra arata akwa rĩ, ai maranjĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio ona nginya thaa ici. President nĩ ararĩ gũkũ Nairobi, hatirĩ ona ũndũ ũmwe. Niĩ in fact ona wakiri ndaigua, no hekaya za Abunuwasi ciarehagwo gũkũ, not unless Ta rĩu rĩ, for example rĩ, nĩguo at least we come into a context, tuelewane. Thaa ici president rĩ, ũguo arokaga Nyandarua rĩ, iyo nĩguo CS wa wildlife mena brigadier fulani na PS wa internal security nĩguo mokire ku assess kĩharo kĩa kĩrĩa kĩa Ol Kalou na thibitarĩ ya JM. Niĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ, handũ ha gũka ku assess rĩ, rehei jeshi cianjĩrĩrie wĩra. President agĩũka rĩ, akore jeshi nĩ kũruta iraruta wĩra. Na angĩkorwo ti ũguo rĩ, nĩguo twĩtĩkie mũthuri ũyũ nĩ egũtũrehera maendeleo rĩ, and especially mwena ũrĩa wa kĩharo, mwena ũrĩa niĩ ngoragwo mũno rĩ, nĩ atangathe ũmũthĩ auge sherehe ciothe cia gĩtaifa, ĩ sherehe cia gĩbũrũri cigekĩka Nyandarua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgwĩtĩkia, tondũ angĩkorwo celebration cia tũtue Madaraka kana whatever igekĩrwo Nyandarua, jeci kĩharo kĩu igagĩakana mĩeri ĩyo. Koguo aikari a Nyandarua rĩ, matirĩ na mwĩhoko na mũndũ ũyũ gwĩtwo William Samoei Ruto, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ atũpromisĩte three times, agĩcokagĩra, agoka agecokera, agoka agecokera, na gũtirĩ ũndũ ahingĩtie. Aya, thank you. Ta rĩu niĩ ũngĩhenia rĩ, ũhenie ũmũthĩ, ũhenie rũciũ, ũhenie rũciũ rũu rũngĩ, nĩ ngũgwĩtĩkia? Ona hĩndĩ ĩrĩa ũragĩthiĩ ĩgũgĩetha mũtumia rĩ, ũngĩmũhenia rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana rĩ, a nĩ ekuona wĩ wa maheni. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio agagwĩtĩkia orĩ orĩ. Ah, thank you, thank you mũno. Mwĩroreri ũcio nĩ David Rangoi, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ihinda-inĩ rĩrĩa ndĩrenda ngũtwarĩre kũrĩa mwena ũngĩ kũrĩ Ikua, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Twagĩthikĩrĩria mwena ũcio agĩtwo akĩigua ũhoro wa thibitarĩ ya JM. Ndikĩũĩ kana kĩganda kĩa iria nĩ gĩakinyire ĩno, oho museum ĩrĩa yakĩrĩ yakĩrwo andũ akũrũ a Mau Mau. Twagĩcoka nĩ egũtũtarĩria, no twacoka mwena ũyũ nyambe ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ. Kana mũndũ ũgwĩtwo Wambui kuma kũrĩa bũrũri wa Australia nĩ aratwamũkĩra, njĩra athuri acio makinyĩre o hau, na akĩnjĩra wakiri ndũragĩthiĩ ũru onawe ũkinyĩre hau. Ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Itho anjĩrĩra akiuga rerorera kuma kũrĩa mwena wa Mwĩhoko, nake aragĩtwĩra athuri acio magĩtwarithĩtie ndereti o wega. Robert Karanja akiuga waiting wakiri Boniface Nyamu, kinyĩra o hau, twĩ thutha waku andũ a Kasarani. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora ndũmĩrĩri ici na oho tũkĩaranĩria na andĩki aitũ arĩa makĩrĩ kũu matũũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, reke tũcokerere haha Moses Gĩtonga. Twaigua mũndũ ũgwĩtwo Ragui akiuga ciĩranĩro nyingĩ nĩ ng'ano iria cietagwo cia Bunuwasi. Kwanyu ciĩranĩro ici mwacirora ta andũ a Laikipia, ugire ũhoro wa security wanakorwo wĩ threat kana wĩ mũhĩnga mũnene kũrĩa, hena maũndũ marĩa icera rĩrĩ rĩratigire atĩ kumania na haha nĩ gwacenjia, ũhoro wa ũgitĩri nĩ wagĩrĩra, okorwo nĩ mahiũ kana hihi mbara cia kĩndũrĩrĩ itigũcokereria, rĩramũtwarire atĩa mũrĩ aikari a Laikipia? Thank you, thank you. Tukuga wa mũru ũcio ta wa mwega, tondũ witũ insecurity yarĩ nene mũno na yakoretwo ĩrĩ issue for a long period of time, eh? Tondũ wĩ mũci ta hau president ararĩ mũthenya wa andũ arokĩte Laikipia, hau arĩ he irima ciĩ hau ũguo gwatũraga kũhũragwo mĩcinga, na kuma ta mwaka ũyũ wothe gũtikoretwo nĩ gwakirire. Na nĩkĩo cukuru ĩrĩa arathiĩte kũhingũra, aragĩthiĩte kũhingũra tuition block ĩyo no ĩgĩthondekwo ũguo, mũthuri ũrĩa akugaga no ĩhingũrwo nginya nĩ mũthuri wa itũra. No gĩtũmi gĩa gũthiĩ cukuru-inĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ yambĩte ĩkahingwo nĩ ũndũ wa insecurity, KDF magĩũka makĩmĩthondeka na cukuru ĩkĩagĩra, na bado rĩu no ĩrenderea gũthondekwo tuition block ĩrĩa. So kĩndũ kĩmwe tũracokeria thirikari ngatho o kũrĩ ũguo kũrĩ nĩ atĩ security mwena ũrĩa witũ wa Laikipia nĩ yagĩrĩte. Wa kerĩ, kwĩna mũtitũ warĩ hau wa Marmanet Forest wakoragwo mũno na njogu ciatindaga cikĩũka kũgia andũ. Nĩ kũrekĩrwo fence, nĩ kũrekĩrwo fence, yarĩ na issue mũno kahinda kararĩ ho, onakorwo nĩ ĩikarĩte mũno tondũ yarĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru, ĩrĩ o kuo thaa ici, no nĩ wĩra nĩ wambĩtie ya gwĩkĩrwo fence ĩyo. No maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kũrorwo na njĩra yagĩrĩire, mawĩra marĩa twĩrĩirwo, barabara cia gũthondekwo, ta barabara ĩtũrĩte hau yumĩte handũ hetagwo Mũtanga, ĩgathi Mũhotetwo, ĩgathi Kundarira, ĩgaikũrũka ũguo, ĩgathi harĩa Jebi, nĩgetha ĩthiĩ ĩnyite bara ya gũthiĩ Rumuruti. Barabara ĩyo twĩrĩirwo augĩte nĩ gũthondekwo visit yake ya campaign, augĩte ingĩra ndakũrina mĩeri 6 ĩtambĩtie gũthondekwo, nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yathondekwo. Nĩ ndĩraiguire ningĩ amĩgweta arauga nĩ gũthondekwo, no twetereire, andũ no metereire. He barabara bado ĩngĩ yumĩte Nanyuki ĩgatuĩkĩria kũndũ ĩtagwo Ndordo, ĩkambata ũguo ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rumuruti. Barabara ĩyo yokire akiuga nĩ ĩgũthondekwo aingĩra, nginya ũmũthĩ Araugire ĩ nĩ tũgũbanga na atongoria aya, nĩ tũkwaranĩria tuone barabara kana nĩ ĩgũthondekwo. Maũndũ macio bado matirĩ marahinga. Rĩu tũraugaga atĩrĩrĩ, handũ hoke auge acokere barabara ĩyo auge nĩ ĩgũthondekwo rĩ, kaĩ atangĩamba ambe kwaga gũka gũtwĩra ĩ yahingwo rĩ, agoka atwĩre. Tondũ kwendaga mũndũ kwĩragwo atuagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ekĩte atĩa, mĩtĩ ĩrĩa wĩtuĩrire nĩ wakagĩrwo nayo. Handũ ha gũka barabara ĩyo atwĩre nĩ ĩgũthondekwo kana kaũndũ karĩa nĩ agwĩka rĩ, nĩ twambe twĩkĩrwo macio. Ona kĩrĩma tũrauga tũtige kwamba gũ promise kĩndũ kĩngĩ. Maya marĩa twĩrĩirwo hĩndĩ ya campaign manifesto tũngĩmĩmakia ona tũtikinyĩte 50%. Nĩ twambe tũhingĩrio marĩa, maya mangĩ rĩ nĩ magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No rĩu tũratwarithia ũguo, tũgatwarithia ũguo, maũndũ matingĩthiĩ wega rĩu. Nĩ wahutia ũhoro wa mawĩra, na makĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, aingĩ bata wao nĩ wĩra. Na wauga kĩrĩa kĩratuonekire nĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ aracokaga o karima karĩa akoragwo. Hena mĩtaratara yambĩrĩirie ya gũtwara rĩngĩ mbeũ njĩthĩ nja wa bũrũri, na ndĩrona mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kana wa kĩama kĩa aruti a wĩra nĩkĩo KOTU, akiuga gũtwara andũ kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ nja ũcio nĩ ũrimũ. Hegiĩ mawĩra mũrateithĩkire atĩa na thabarĩ ĩyo? O toguo nginya nyamũ akuaga, ithuĩ mbeũ njĩthĩ o harĩa mũndũ aikaraga noho aracokire, mawĩra tũtimonete. Na rĩu rĩ, aingĩ aitũ nĩ tũthomete, mbeũ njĩthĩ ya Laikipia nĩ aingĩ mũno, na no njokerie nginya gavana witũ ngatho. Before na tũthiĩte kũrora mwena wa Marĩra rĩ, gavana nĩ ahingũrire kĩndũ gĩtagwo Laikipia Professional Dashboard, harĩa mũndũ wothe wĩna gĩthomo gĩake ekĩraga maratathi make, nayo kaunti rĩ ĩgateithĩrĩria andũ anake kana airĩtu kuona mawĩra thĩinĩ wa kaunti. Na nĩ twabsorbĩte aingĩ mũno kũrĩa ũguo. No thĩinĩ wa national government rĩ, niĩ ndiraunga mũkono atĩ mũndũ agokĩra tũkerwo tũtige ũrĩa tũreka gũkũ tũthi Qatar. Twathi Qatar ya chume Qatar meke atĩa? Bũrũri ũyũ twĩnaguo nĩ mũiganu harĩ ithuothe. Ta rĩu rĩ, ciana cia William Ruto ciĩkũ? Nũ ũcio wĩ Qatar atĩ nĩ kwathire kũheo wĩra? Githĩ matirĩ gũkũ? Githĩ gũtirĩ ũndũ mareka? Ona ithuĩ gũkũ bũrũri ũyũ twaheirwo rĩ, nĩ maithe maitũ rĩ, anake a gũkũ mabataire gwetherwo na airĩtu a gũkũ metherwo, mbeũ njĩthĩ yetherwo wĩra o gũkũ. Ta rĩu mawĩra maya ũkoraga, nĩ tuge mũndũ nĩ athomete, wĩna degree yaku, kĩrĩa kĩnene ũgwĩka, no nĩ ithuĩ twahĩtirie, tondũ 2022, na nĩ wega ngahoyaga andũ mũhera. Nĩ ithuĩ tweraga andũ tũingĩrĩre, tũikarĩre wheelbarrow. Rĩu rĩrĩa twarigire kũmera rĩ, wheelbarrow ĩyo ndĩarĩ na engine, yatindĩkagwo na moko. Na nĩkĩo mũndũ ũrona ũgathoma, ũgathiĩ ũgathoma, ũgacoka ũkerwo ũke woe wheelbarrow, ũthiĩ housing harĩa ũguo ũkuage kĩrĩa kagoto na wĩna degree yaku. Handũ ha tũthondekerwo mawĩra marĩa magĩrĩire, tũthondekerwo industry ciagĩre, industry cingĩagĩra nĩ tũkũ-absorb nĩ mawĩra. Handũ ha gũtũmwo na kũrĩa nja ya bũrũri. Ithuĩ anake na mbeũ njĩthĩ ya Laikipia bado tũtirĩ tũrakinya harĩa twĩciragĩria. Koguo wheelbarrow yambe ĩkĩrwo injini. Wheelbarrow ĩkĩrwo injini na ĩcokio Sugoi. Reke twambe tũthiĩ kwĩ wakiri. Wakiri, ndĩrenda rĩu tũingĩre gĩthomo-inĩ kĩu gĩtagwo kĩa wakiri, nĩ kũrora maũndũ megemainie na watho. Ndathikĩrĩria inyuothe mũrauga tabarĩra nyingĩ iria president arathiĩte kũrugũria nĩ tabarĩra cingĩrarugũririo nginya nĩ athuri a itũra. Kĩwatho nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrugũria tabarĩra ta icio cia cukuru, cia sewer line ũguo wakiuga kwanyu, cia nĩ harĩ handũ tũratukania mawĩra tũgakora executive wĩra ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta nĩ ĩraingĩrĩra kũrĩa macinani, kũrĩa matũra-inĩ, makorwo nĩ wĩra ũcio he handũ harahĩngĩcana. Hahana atĩrĩrĩ, wĩra wa bũrũri nĩ mũgayane, na ndũgayanĩtwo na kanua, ũgayanĩtwo na gatiba. Wanyita? Gatiba ĩkauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wĩra wa gĩthomo wĩna thirikari nene, akorwo nĩ wĩra wa mathoko wĩna county government, akorwo nĩ wĩra wa security rĩngĩ ĩkauga CDF no ĩrute wĩra ũcio. In short, rĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ wĩra nĩ mũgayane rĩ, bado ona wĩ mũgayane ũguo ũgayanĩtwo, ona mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari nene, bado harĩ o mawĩra mamwe president atagĩrĩirwo nĩ kuoneka atĩ nĩwe ũrathiĩ kũhingũra. Nĩkĩ? President rĩ nĩwe ũkoragwo mũnene wa aruti a wĩra, aruti a wĩra othe a thirikari. No president ũyũ rĩ nĩ arĩ andũ mamũteithagĩrĩria wĩra, ena ma minister, ena ma PS, ena board cia ngũrani ngũrani ũguo. Koguo akorwo nĩ reke tuge nĩ thukuru ĩragĩakwo njerũ, na nĩ wega gwaka thukuru, president ti wa gũthiaga kũlanchi irathi 8 cia thukuru, ena PS, ena minister, ena ma director, ona kau county ĩyo bado kũrĩ director national na kũrĩ ma director ake a county. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta mawĩra macio. President nĩ mũndũ mũnene mũno, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo the directing hand, the directing mind. Ũguo nĩ kuga atĩa? Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikarĩte obici akĩrora maũndũ, we wĩra wake agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũrĩra thimũ minister wa barabara akamũria atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya rĩ, he barabara cia Mau Mau ciakagwo twakorire igĩakwo. Kuma rĩrĩa twaingĩrire rĩ, barabara ĩyo yarĩ 40%. Ithuĩ mĩaka ĩno 2.5 rĩ, tũmĩkinyĩtie percentage igana atĩa? Maũndũ macio nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria. Yathira rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo kĩahingũre. Ona tũramwĩraga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ weranĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno na itihingĩte. Tafadhali, tiga kwĩranĩra ciĩranĩro ingĩ, reke tũhorere. Akorwo nĩ barabara weranĩire nĩ ĩthire, ona ndũgoke kuga atĩ nĩ watinia rũrigi atĩ nĩgetha yambĩrĩrie. Reke ĩthiĩ na mbere, yarĩka rĩ, ũka, rĩu nĩ tũgũkena. Akorwo hena ndemu weranĩire, akarĩmi ĩno yake yake, reke ciakwo nĩ ithire. Ciathira rĩ, minister wa maĩ rĩu ona angĩgwĩta ũhingũre hena kĩhoto, no tũmawĩra tũtũ tũnini tũnini rĩ, tũtigo. Ngacoka haha he Gĩtonga ekuga ũhoro wa mawĩra, na nĩ aria wega. Bũrũri wa Kenya, reke ngwĩre ũndũ andũ matamenyaga, nĩ ũkoragwo wĩ mũtongu gũkĩra mabũrũri macio mamwe tũthiaga atĩ tũrerwo atĩ anake na airĩtu aitũ atĩ nĩ maretherwo mawĩra na kũu ũguo, mawĩra ma maid, mawĩra ma gũthambia ngari, mawĩra ma gũtwarithia ngari. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũtongu na resources gũkĩra mabũrũri mamwe macio. Niĩ ndanathiĩ Dubai, ndanathiĩ Qatar na ndathiĩ kũrĩa kũngĩ. Dubai ĩkoragwo ĩ desert, atĩ makĩenda kũhanda mũtĩ ũyũ we umaga haha nja ũkahanda kwĩna mbura ũgatigana naguo ũgakũra, mabocagwo nginya kũ import tĩri nĩgetha mũtĩ ũcio wĩke atĩa. Kĩrĩa twagaga rĩ, no mũtongoria wĩna direction, wĩna focus, ahote kũhũrana na ungumania. Ciringi yothe ya mũingĩ ĩtagwo igoti ĩthiĩ harĩa yagĩrĩire. Tũrabatara mĩaka 10 Kenya yume kuma bũrũri mũthĩni tũrũge ngathĩ ĩno ĩngĩ. No tutangĩgĩa na mũndũ focus tũtarĩ na ũteti mũingĩ mũno. Na president witũ rĩ, nĩ akoragwo hegereire mũno kĩ maũndũ ma ũteti. Hau no nginya tũkamũrutĩra ngobia. No kĩrĩa aroneka nĩ ta araremwo nĩ kũbalance ũteti na wĩra. Tondũ ta rĩu ona ũngĩrora itua icera rĩrĩ rĩa Mount Kenya rĩ, nĩ aratwĩra nĩ rĩa kĩwĩra, no wathikĩrĩria tone yake na mĩario yake rĩ, bado no rĩa kĩũteti. Ngũhe example 3. Athiĩ kũrĩa kĩrĩma nĩ aratwĩrire we ti mũkĩgu, we ti mũndũ mũgũrũki, na ti ciugo ciakwa nĩ ciugo ciake, atĩ atiganĩrie andũ arĩa mamũthurire na ũingĩ mũno wa kura, na aratwĩra ndĩrabatara mabroka kũingĩra Mount Kenya, we nowe kingpin wa Mount Kenya. Kingpin no kuga we nowe mũtongoria wa kĩrĩma. Na andũ a kĩrĩma ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ andũ angwana mũno. No makorwo mategwĩtĩkania nawe, no makorwo ũrĩa ũrauga mategwĩtĩkania naguo, no matigakugĩrĩria na matigakũhũra na mahiga unless ũma provoke. Na nĩkĩo ũronaga nginya ikundi icio imwe iraumĩraga kwa ũingĩ rĩ, nĩ megũgũthikĩrĩria, no maigua nĩ matũ ũramahe makiuge nĩ sawa, werĩkia ũrĩa ũrauga ũthiĩ, ithuĩ nĩ tũramenya ũrĩa twĩkĩte atĩa. Ndamarora wega na andũ a Mount Kenya, twaranĩte gathabarĩ nao tondũ niĩ nyumĩte Mount Kenya, ndĩrona ta matuĩte matua maritũ, no mehithĩirie ngoro-inĩ ũguo, tondũ ta rĩu nĩ ũraiguire president akiuga atĩ Gachagua nĩ amwĩtagia bilioni 8, bilioni 10. Makeyũria atĩrĩrĩ, president rĩ aratwĩra Gachagua nĩ amwĩtagia bilioni 10, Kimani wa Ichung'wa hau thutha nĩ atwĩrĩte amwĩtagia bilioni 8, Itumbe nake hau thutha agatwĩra etagia bilioni 6. Ĩno nĩ timu ĩmwe. Tũgakiuga ona ti kaba magĩikare na makĩgĩe kamũcemanio kanini, maiguane mauge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na gũkũ nja rĩ, tũgũthiĩ kuga biga ĩrĩkũ. Nĩwona? Tondũ ũyũ aratwĩra ũũ, ũyũ agatwĩra ũũ, ũyũ agatwĩra ũũ, tũkona hena kĩ? Hena gathĩna. Koguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, president rĩ, mĩaka ĩno ĩtigarĩte 2, na niĩ ndĩrona nĩ mĩnini gũkĩra 2 tondũ mĩaka ĩtigarĩte 2.5, no mwaka wa mũico we nĩ ũkoragwo wĩ mwaka wa siasa. Political parties igĩthiĩ nomination-inĩ, arĩa angĩ magĩthiĩ gĩthurano, independent candidate magĩ collect signature cia kũmatwara kĩrĩa. Koguo tũtigarĩte mwaka 1.5. The only way kana njĩra ĩrĩa ndĩrona president no agerie gwĩteithũra kidogo nĩ atige kũlaunch na project ĩngĩ ona ĩmwe, to concentrate na ici ciarĩ 20%, 30%, 40%, nĩgetha rĩu agĩũka rĩngĩ nĩ ekũmera ĩno nĩ ĩrathirire, ĩno nĩ ĩrathirire, ĩno nĩ ĩrathirire. Ngwĩre ta rĩu kũrĩa gwitũ Kasarani, he wodi ĩtagwo Kasarani, he wodi ĩtagwo Mwiki. Kuma president aingĩrire mĩaka 2.5 mĩthiru, gũtirĩ project ona ĩmwe ya national government tuonete kũu, oneno ona ĩmwe. He wodi ĩtagwo Ruai, ngwĩre wodi ĩyo nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Nairobi, na nĩyo ĩ barabara iria njũru mũno thĩinĩ wa Nairobi. Ngwĩre Ruai kuma national government yaingĩrire na county government ya Nairobi yaingĩrire, Matiĩkĩrĩirwo rami. Ndatiruga kilomita 1 kana nuthu kilomita. Inji 1 nona inji 1 igana ũguo matiĩkĩrĩirwo nginya inji 1. Koguo ũngĩona andũ magĩteta rĩ, matirateta gũtarĩ gĩtũmi. Na no ũririkane he andũ mokaga Kenya hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ president akuma na gũkũ nja makaugaga atĩ Kenya rĩu ĩhana construction site. Construction site nĩ kuga Kenya rĩu ĩhana handũ ha mwako-inĩ tondũ wathiaga na gũkũ Thika Road ũgakora hena kĩndũ kĩrathiĩ na mbere, wathiĩ na gũkũ Kangundo ũgakora hena, wathiĩ Mau Mau nĩ kũrathiĩ na mbere. Rĩu thaa ici rĩ, ngwĩciria maũndũ nĩ macenjetie, no nĩtũgũkĩmweterera tuone ũrĩa aragĩbanga. Kĩa mũico ndarora ũndũ ũngĩ o ũrĩa Gĩtonga augire, thabarĩ ĩno ya president ĩrarĩ ya gũikia ndiandiku kamũtĩ tondũ kuma ahagũra kana mahagũra deputy president witũ twathurĩte wetagwo Gachagua na nginya thaa icio tũmwĩtaga the people's deputy president tondũ icio nĩ gũthura twathurĩte. Ũyũ wĩkuo nĩ kwamũrwo amũrirwo. Kuma amũhagũra emotions nĩ irarĩ igũrũ mũno. Rĩu president aretereire emotions irathiĩ thĩ na tondũ nĩoĩ akorwo nĩ arenda itĩna rĩa kerĩ kĩrĩma gĩtarĩ ho ũgĩkorwo wĩ ũndũ mũritũ mũno. Arathiĩ, ndĩramenya arathiĩte gũikia kamũtĩ nĩgetha rĩu ambie gũcoka kĩrĩma o pole pole kanitha kũu tũmĩcemanio ũguo, no nĩndĩramenya kĩrĩma rita rĩrĩ kĩahota gũteretha kidogo. Ũcio nĩ woni wa wakiri Boniface Nyamu. Njĩtĩkĩria tũmbe tũikĩrie o hanini na ũririkane gũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra mĩtambo-inĩ itũ ya ũkinyanĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri icio wona tũgacokereria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ ũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana we wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkai mũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ, matikamuona, we nĩamehereire. Kĩrĩra kĩa ũma wa maandĩko nĩ gũcokia andũ harĩa marutirwo. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai agũcerera kwĩ maũndũ athamagia kuma thĩinĩ waku. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ndakaĩire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaĩire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *288#. Watho wakwa nĩ kũgũrũ ngĩamba kũrwara gĩthũri, ndarwara gĩthũri ndatwarwo thibitarĩ ngĩthondekwo gĩthũri gĩakwa gĩkĩrekio, mũrimũ ũgĩthiĩ kũgũrũ. Ndingĩrira tondũ Ngai no anjũĩ, tondũ nĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa na no hoe mũndũ ũngĩ wĩna hinya ũngĩkorwo ahana ta niĩ erutĩre wĩra. With the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Nä twacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itũ ya muthenya wa umuthi kuria turamurika icera ria President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na muthenya wa umuthi agokorwo akĩhungura kaunti cia Nyandarua o hamwe na Murang'a. Na tondũ tukĩrĩ na mũtongoria kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua, niwe mwandĩki kana Secretary General wa kĩama gĩa PLP, kĩu nĩ People Liberation Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua, na oho nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ. Na Ragoi, ngwenda ũtũtarĩrie tondũ wĩ mũtongoria wa andũ ethĩ, ĩ hihi kũu kwanyu andũ ethĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka na kĩrĩa na icera rĩrĩ rĩa president, na makĩria kuona atĩ ũcio nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩrĩkana maracũngĩrĩria andũ ethĩ gũkorwo makĩaria mũno nenda-inĩ, nĩ gũkorwo atĩ mena ihinda rĩingĩ na matirĩ na mawĩra. Icera rĩrĩ nĩ rĩronekana ta rĩgũkorwo na umithio gwoka nĩ gũcarĩria andũ ethĩ mawĩra. Ha, wa mbere Kate, nyambe ngwĩre mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ, in particular mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday 3, kwĩ mbeũ njĩthĩ ĩkũgunĩka nĩ ũndũ nĩ mekũhũrwo ngundi ya nda, nĩ mekũheo 2,000, angĩ maheo 1,000 na angĩ maheo 200. No in real sense, in terms of development kana project iria cingĩ benefit mbeũ njĩthĩ nĩ zero. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Icio nĩcio story iria tugaga nĩ story cia njamba. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkũhanĩka. Na njũrie, tondũ wa mbere, kĩtara ngwĩra, mũndũ ũyũ nĩoka atũ promise kĩharo maita merĩ, maita matatũ within 2 years. Mũndũ ũyũ nĩoka a promise barabara ya ndũnyũ njerũ maita matatũ within 2 years. Nĩoka rĩu ũmũthĩ arathiĩ kũrugũria thoko ya engineer, thoko ĩtarĩ njake. Na niho tũkĩanjĩrĩria gĩbindi gĩkĩ njũririe atĩrĩrĩ, niho njugire nĩ tũbatiĩ tũ differentiate project iria cibatiĩ kũrugũrio nĩ president, athuri a itũra, mama mboga, women rep, senator, MP na MCAs na governor. We wĩ governor, wĩ president ũgĩũka kũrugũria thoko, na nĩ tũĩ thoko nĩ ciatwarirwo thirikari-inĩ ya matũra rĩ, yani wagĩte gĩtĩo na gĩtĩ kĩu wĩikarĩire, yani ũgagĩtua rĩu nguga atĩa, ũgagĩtua turoko, ũgagĩikũrũkia kũrĩa thĩ tĩri-inĩ mũno, of which tũĩ president ta rĩu okĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Niĩ nyumire Karau rũcinĩ, na kũu no mĩraũ ĩgũthiũrũrũkaga, mĩraũ mĩirũ na andũ tũtaramenyanĩa. Ngũrie kĩ tha ici, na nĩ ndaigua wakiri harĩa nĩ agweta kaũndũ, wĩ president nĩ ũbatiĩ gũtũmĩra 100,000,000 gũka kũhingũra gathoko ka 30,000,000. Does it make any sense? Haya, wa mbere president na mũngũrũrũ ũcio wa andũ acio othe nĩ maratũmĩra, in fact ndĩrona marathiĩ na ndege 4. Ndege icio nĩ iranyua maguta, ngari nĩ iranyua maguta, arangĩri ake, maũndũ macio mothe, of which nĩ tũĩ budget ĩrĩa twĩ nayo ndĩratũhe nafasi ya gũkorwo twĩna maũndũ macio mothe. Mbeũ njĩthĩ in terms of maendeleo Nyandarua, no Ngai okire, no Na Ngai twĩ okire hau na rĩ. rĩu kĩti nyambe he mũthuri Twambe ũmwe. tũrore riboti ĩrĩa yarekereirio kuma thingira wa iregi, ĩrĩa yuga atĩ president akĩhungura kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua atanyĩtwo gũthũrima waki wa thibitarĩ wa JM Memorial ũrĩa wĩ Ol Kalou, athũrime waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa igaga nĩ ũgũteithia gwakĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, na kũu nĩ mwena wa Ol Kalou na Kinangofu, na oho athũrime waki wa thoko ya kĩrĩu o hamwe na ũtambia wa thitima mwena ũcio wa Ol Kalou. Nayo ministry ya barabara ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri kuga atĩ kaunti ya Nyandarua nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi 1.6 birioni 6 cia gũkinyanĩria waki wa barabara iria irũgamĩte. Mbeca icio ndĩrona ta igũkorwo ikĩmũteithia harĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra. Niĩ na niĩ njuge atĩrĩrĩ Kate, kwĩrĩrwo ti kũneo. Twĩrĩirwo maita maigana? How sure are you ati niĩ njugire kĩndũ kĩmwe na kaũndũ kau ngũrũgama ũguo na mũsimamo wakwa, na niĩ nĩ ndĩrahũra atongoria othe a Nyandarua, especially MP na women rep, arĩa mathiaga gũthondeka watho kũrĩa bunge thaa ici, ũkiuga atĩ president, ndaiguire Kĩmani Ichung'wa akiuga atĩrĩrĩ, at least Nyandarua rĩu nĩ kũgunĩka na kĩgĩna kĩu kĩa birioni 1.6. Ngeyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Nyandarua, ũngiuma Nyandarua, ũngiuma Magumu ũthiĩ o Ndaragwa na kũrĩa kĩanda, nĩ kilomita nyingĩ mũno. Nyandarua nĩ nene, na thĩinĩ wa Nyandarua angĩkorwo twĩna bara cia rami, no ngũtarĩre, twĩna bara ĩno ya Orokarau Njabini Dodori Road, eh? He ĩno ya yumĩte Girigiri ĩgathiĩ nginya Nyahururu. He kau karathondekwo kuma haha Premier, there before Tomita Mudi, gathiĩ kambate ũguo kaumĩrĩre na harĩa ũguo Jericho. He bara ĩno yumĩte Captain ĩgathiĩ Mũteng'ũri, ĩkaingĩra wa Njohi, ĩkambata ũguo na ti ndĩku. In fact, ũngiuma haha ũguo Gabuteni, wambate hanini, he handũ hena ndaraca nĩguo ũingĩre Ndemi. In fact, ona mũndũ ũyũ rĩ, ndara respect mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo CDF wa jeci ũrĩa ũrarĩ hau hau ũguo. Hena korobati ĩtarĩ njĩkĩre, ĩkarĩte mĩaka 2. Koguo thĩinĩ wa Nyandarua, barabara barabara iria twĩ nacio nĩ less than 6. Na icio itarĩkĩtio ĩ, no cikinye mũigana ũcio wa birioni 1.6? Aca, ithuĩ tũrabataraga almost 7 billion. He handũ tũraikarĩte, nĩ tũthiaga kũhũra tũciaca ũguo kidogo, na ngacokeria hoteli iria ciĩtĩkagĩra tũthiĩ tũkĩhũre ciaca. Ya mbere nĩ Modern Hotel, ĩyo ĩngĩ nĩ Eden. Ĩĩ, Amba ĩhĩ. No kuga ndĩrauga nĩ metĩkagĩra rĩrĩ tũgathiĩ tũgachambua, tondũ nĩwona gatiba gaka kĩte nĩ gatũhete freedom ĩyo ya kũ express, either no ũnji express gũcora, kũina, gwĩka maũndũ macio mothe. Nĩkĩo wona ndagwĩta acio magĩtwĩtĩkagĩria tũgĩchambua. Tũronaga atĩrĩrĩ, bara iria itarĩkĩte cia Nyandarua cigũ cost thirikari more than 5 and above billion. Rĩu tiga ici ciĩkĩrĩtwo, tiga ici cianjĩtie. Rĩu nĩ wacoka nĩ watũhe birioni 1.6, ũcoke ũthiĩ ũhe kaunti ingĩ birioni 3, birioni 2, of which kũu kũihũire mabarabara. Ta rĩu Kiambu rĩ, nĩ hatarĩ bara ya rami. No mbeca ici, ũririkane, nĩ barabara iria itarĩkĩtio, nĩ pending, ti barabara iranjĩrĩrio. Ona icio icio pending, mbeca citangĩkĩigana kĩti. Kaba twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, itingĩigana. Koguo niĩ nĩ ndĩrageria gũ challenge ambunge a Nyandarua arĩa mathuragwo Nyandarua. In fact, kĩti, tareke nyambe ngwĩre, ambunge aitũ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao, tondũ niĩ ndirona, and especially Mount Kenya, ndirona mũmbunge agĩthiĩ kũinamĩrĩra president, agĩthiĩ kũmũinĩra nyĩmbo cia ndumo, agĩthiĩ kũmũ rĩu nguga atĩa, to kneel on him so that maendeleo moke gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ririkana, niĩ ndiathurire president ũyũ wĩho. I never, ndiamuthurire. Niĩ ndathurire rita rĩakwa rĩa mbere gũikia kura ndaikirie 2017. I never voted this guy, tondũ nĩ mũndũ wa maheni. 2022, the same, I never voted for him due to maheni marĩa atinda agĩtwĩra, bilioni 100 za bodaboda, bilioni 100 za watu wa mama boga such way. Rĩu ambunge a Nyandarua rĩ, he kĩndũ kĩmwe ngũmera, to nginya wĩinamĩrĩre mũndũ nĩguo ũheo maendeleo. Western na Nyanza matũire mena maendeleo na gũtirĩ hĩndĩ tũtuona mathurĩte thirikari. In fact, kĩti, tareke ngwĩre, thĩinĩ wa Nyandarua ambunge arĩa mathurĩtwo, na nĩ ngwenda ũni challenge, apart from Wanjikũ wa Mũhĩa, hĩndĩ ĩrĩa arĩ women rep, nĩwe wa sponsor bill ya gũthiĩ kũruta keria gwatukĩte ngari nĩ ciarutwo keria, ngari cia mũingĩ, transport ya mũingĩ nĩ ciarutwo keria. Ũcio no wathire agĩsponsor bill, igĩcokio. I have never ever seen mũmbunge wa Nyandarua arũgamĩte at the floor of the house atwarĩte bill na bill Aya. ĩkahĩtũka. Ndokorwo tukiurania, ĩ hihi thĩna nĩ ambunge kana nĩ andũ arĩa andũ maragĩthura? Tondũ ona aikari nĩo magĩigaga atongoria acio hau. No mbere ya tũingĩrĩte hau, nĩ twambe tũigue uge wa aikari a kũrĩa Nyanyukie, kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ kũrĩa president anjĩrĩirie icera rĩake mũthenya wa wakerĩ. Nĩ tũthikĩrĩrie kĩrĩa aikari marauga kumana na icera rĩu. Ĩ hihi nĩ magunĩkire? Ĩ hihi marĩonire atĩa? Tũthikĩrĩrie. Lakini hata kukuja kule alikuja, hakuna usaidizi tuliona, hakuna usaidizi hata tuliona. Tulifungishwa soko, kazi yetu yote ikafungwa, vitu yetu ikaharibika. Bali mtu alikuwa anaenda kuaso atafutie mtoto wake, hakuenda kwa sababu alitufungia kila pahali njia zetu tukienda kutafuta. Mmesikia? Sasa hata ukisema alitengeneza lori, ametengeneza ndimbi, hiyo ni uongo tu, sababu umezoea kudanganywa kila siku. Hata hiyo barabara unaambia Merera, sijui ya Nturukuba, sijui ya kilimo, hiyo yote ni bure. Tunatewa kitu itatusaidia, si kudanganywa kama watoto. Huyu rais anasema anaenda kuweka rami Mirera na nyuki Mirera, already imewekwa. Watu wa hii dunia tunadanganywa ukweli, ukweli kama uongo. Mbeleni nilikuwa nasikia anaongeanga uongo, lakini leo ndio, jana ndio niliona ukweli. Anasema ni Nanyuki Mirera. Nanyuki Mirera iko na rami already, iko na miaka karibu ya 5. Enda mahali anasema Likie Turukuma. Likie Turukuma already iko. Imewekwa. Hii ni kitu ya kudanganya, na wale wote wanasikiza hii mambo yake, angalieni kwenu. Muone mahali anasema anafanya, hakuna kitu anafanya, ni uongo. Ona tugikinya kwaria uguo turaria, turakinya kwaria ni undu maundu maitu ti mega kuringana na turetereire munene na hamu. Na nie ngucokerwo njokere ringi. Nie ni ndirona president ako sawa. President ako sawa. Andu aria maramurumirira kana andu aria aratwarana nao, andu acio ni oru biũ. Tondu kiria giothe araruta ri, aronania we ni arutaga, no kiria arutaga gitikinyaga. Na ni aruta okorwo no miako ta iyo ri, aronania ni arutaga mbeca, no kuri no aria anengagira nigetha mbeca icio irute wira ri, itiraruta wira. Koguo nie no njuge president ni mwega, indi arumiriri aria maramuma thutha ni woru biũ. Bahati turatere into bibingi president we ugwe uri tuthuganiria atia no ntui turabitere kwaja thatu onto bongi yura utuguyukua marieto ari tukandikwa jakero yaikirua nene ina marieto jau aswa jagwita na bangi ukaigua bakuga inya bakuyukua fingerprint iciae woi kwaja thatu kwajana nkoria president namenya atiri o waciari muntu muka kinya batoto ciari muntu muka kwau necimu muntu wonthe amenye ibatoto mwikite aria na twina bata nawe nawe nethere na bata na bautio no no tukamucokia ka tumurite. Ziara ya rais ilikuwa mzuri, nilifurahia kwa kusema atatutengenezea shule. Kwanza shule yetu hii ya Ndorori inaingisha maji na alisema itatengenezwa. Mimi nilifurahia sana na ninamshukuru juu Kenya inaletwa hapa ni sisi tunafaidika. Mweroreri ucio ni uge wa aikari a kuria Nyanyuki kuu ni kaunti-ini ya Laikipia na ni kaunti ĩrigainie na Nyandarua, na tondu raguye guku no akigua uge wa aikari a Laikipia. Nyandarua kuhuana atia? Ni ndaigua uria atumia acio na aikari a Laikipia marauga. Na onawe Kate ni weyonera reaction ya andu acio. Mundu ni mundu wa maheni. Ni eguka agwete kindu. In fact, tareke nyambe ngwire before thie na mbere. Ungiregwo ni atumia. Tamenya no wi murege biu. Muthamaki uregetwo nginya akaregwo ni ciana. Atumia marauga mundu uyu agwetire barabara nga ya kuma ku igithie ku na barabara iyo ina rami. What does it mean? Mundu ni siasa arahura. Ni siasa cia 2027. Na ithuĩ ta mũrũgamo wa PLP ni tũraugire he kĩndũ kĩmwe tũgwĩka. Tunakuja kukomboa nchi. Mundu oka henania tugoka tukera andu itu mundu ni arahenanirie. Ndaigua mutumia mauga hau atiriri ati ni arakena muno ati ni undu president ni kumathondekera cukuru of which iyo ni promise tutoi kana ni kahingio. No nyambe ndimere atiriri aikari a Rumuruti a Nanyuki kwirirwo tukuo kuheo na ojoke haria njugire kwi mawira ma president ma mubunge, in fact guthondeka cukuru, guthondeka TVET ucio ni wira wa mubunge, guthondeka nathari ECD ucio ni wira wa governor. Reke president ni atige kuka kwionania na tumaundu tutu tunini, ni ahe gitio giti kiria aikarire, ni oke arauchi project nene, project cia mbeca nyingĩ kuma mirioni 500 na bilioni gũthiĩ igũrũ, no tũmaciringi tũtũ aroka gũtuonia natuo thĩinĩ wa macinani rĩ, tamenya nĩtũmwagĩire gĩtĩo biũ. Na noho arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtũramũhe marĩtwa, ithuĩ Gen Z nĩtũramũhe marĩtwa. No nyambe ngwĩre Marĩtwa macio ũraigua tũgĩgwĩta, mara tũgagwĩta Kasongo, mara tũgagwĩta Zakayo, mara tũgagwĩta atĩa. Ta rĩu ngwĩre Kate, president nĩ abatiĩ acoke mbara nginyo ecirie atĩrĩrĩ, rĩtwa Kasongo rĩ rĩramaanisha atĩa? Ingĩkwĩra meaning ya Kasongo nĩ kuga atĩa rĩ, nĩ ngĩrĩ. Kasongo nĩ ngĩrĩ. Ngĩrĩ nĩ ĩrĩa yugaga kaũ ĩteng'eragio nĩ mũrũthi, ĩgateng'erio nĩ kĩ, ĩgakinya harĩa ĩkariganĩrwo. Andũ a kĩrĩma twĩciriei. Aya. Roy ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua. No ririkane ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ mũtongoria ũrĩa wĩ gũkũ kana ũrĩ na uge o wothe, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa YouTube live, twĩ live, waingĩra tu wekĩra Inooro TV no gũtwona hau. Na oho no ũtwandĩkĩre harĩ 2 2 4 8 8, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Na oho angĩkorwo president nĩ acerete kwanyu, twĩre ĩ hihi icera rĩrĩ ũrarĩona atĩa. Ikua, mwaro nĩ waku. Thank you mũno Kate Muthoni. Mwĩroreri, ririkana ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Ũyũ nĩ uge waku, ti uge wakwa kana wa Kate kana wa Inooro TV, nĩ uge waku. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Nderi akiuga president nĩ arĩkia kwĩrĩra kaunti ya Nyandarua University gũgĩkinyĩria mweri wa September kana nĩ mweri wa 9, no akori kũrĩ na university ingĩ makĩria ma 36 citarĩ ciraheo o funding. Na oho nĩ ndakĩona akiuga kwĩna maũndũ twerĩirwo ĩndĩ ona marĩa makĩranĩrwo tũtirona magĩkinyanĩra. Ũcio nĩ uge wake, ti uge wakwa. Reke tũcokereri ndereti-inĩ. Gĩtonga he maũndũ mareyumĩria ma ũtongoria, na tukiuma haha Nyamũ nĩ ekugĩte nĩ ũrakora president ndaracera kuma rĩngĩ Kasarani, matirĩ na project ona ĩmwe monete kuma kwĩ national government. Makĩria atongoria arĩa tũrĩ nao nĩo mena mahĩtia, arĩa mara advise president nĩo mena mahĩtia. Na nĩ wakĩigua mwaria akiuga kũrĩa kwanyu mararutũrũrirwo thoko nĩgetha mathiĩ magathikĩrĩrie. Tũkinyĩire ha? Thank you. Tondũ kũrĩa nĩ mũciĩ nĩ wega ngwete atumia acio maria maumĩte Nanyuki, na maũndũ macio maria nĩ maũndũ mama. Bara ĩyo ĩrerwo ya mĩtete ĩyo nĩ bara ĩ holiday, na ũndũ wa magegania nĩ atĩ president igũrũ wa ngari bara ta ĩyo yarikie gũthiĩ Nturukuma, akorwo bara ĩ mwena ũyũ ĩna gũkũ, augaga bara ĩrĩa ya kutoka Nturukuma onanagia na gũkũ, kũmaanisha nĩ gũbangwo abangĩtwo, ndaramenya nginya harĩa bara ĩyo ĩrĩ, tondũ bara ĩyo ti hĩndĩ yathũka, yathondekirwo hanini ĩkĩamba ĩgĩtiganĩrio nayo. Na thĩinĩ wa gũthondekithia nginya barabara ĩte ĩyo rĩ, ĩyo bara ĩte gũthondekwo nĩ mũmbunge Mwangi Kĩonju, tondũ nĩmahetwo mbeca cia gũthondekithia bara, so ndabatarania gũka igũrũ wa ngari atinde akĩrĩra kĩ andũ acio. Na ndona Njuki nĩ ogĩ, tondũ ona nginya mũtumia anjũĩ hau nĩ ogĩ, nĩ maramenya president ũyũ nĩeranĩra nĩ hinya mũno kũhingia, na nĩ wega mamwĩre agĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩambe ahikie bara ĩyo ya Nturukuma. Kĩũria kĩu woria kwĩragwo yathua ndongoria, yathua ndongoria citikinyagĩra maĩ, ona akorwo kwĩna thirikari cia matũra, kwĩna ma MP na ma senator, ũrĩa tugaga na gĩthũngũ the buck stops with the president, ũcio nĩwe ũbataire kũrekereria mbeca. Akorwo kwĩna maũndũ marekwo nĩ county ta ũguo county itũ ya kĩrĩa ya Laikipia, akorwo kwĩna ũndũ ĩreka, mbeca cibatarĩtie kũrekererio tene nĩgetha county ĩke maũndũ mayo. No president agĩũka kũhingũra tũũndũ tũmwe na kwĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ, hau nĩ gũthũkia arathũkia makĩria ũrĩa kĩrĩma kĩhana, tondũ ũguo njugire nĩ ndia araikia. Na rĩu kumania na rĩu nĩ tũkwambia kuona president agĩũka mũno kĩrĩma-inĩ, nĩ arokire arathima arona koguo no heane 1,000 2,000 ũguo na andũ magoka na makangenerera, nĩ njũĩ nĩ agoka kaingĩ kaingĩ. Na andũ a kĩrĩma nĩ maramenya ũndũ ũyũ. Ta rĩu gwitũ ũngĩthiĩ harĩa Nyamakĩma woe mbathi uge ndĩrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba na kũrĩa rĩu gwitũ Laikipia, waingĩra mbathi ĩyo rĩ, mbathi ĩyo handũ ha kũnyita bara ĩno ya gũthiĩ Naivasha ũguo ĩthiĩ harĩa Giligili ĩthiĩ Nyahururu rĩ, ĩnyite bara ya gũthiĩ Mombatha. Ũbataire mbathi wona nĩ yahũra na gũkũ ũikare kana ume. Andũ a kĩrĩma nĩ maumĩte, nĩ monire mbathi kũrĩa ĩrathiĩ ti kũrĩa tweranĩire na ti kũrĩa merĩirwo, nĩ maumĩte mbathi-inĩ. No tondũ nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, matingĩaga gũka kũmũkaribisha, tondũ Gĩkũyũ-inĩ tũtikoragwo na haro na mũndũ, nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Na kĩrĩma nĩ moĩ ũndũ ũmwe, nĩo marugire thirikari ĩno, nĩo mamaikirie, mathondekire ngũ wega, magĩtindĩka riko, na kĩrĩma nĩkĩo gĩgwakĩrĩria mwaki, nĩkĩo gĩgũtindĩkĩrĩria ngũ nginya gĩtharĩ gĩkahĩa, na no aya moĩ kũruta, nĩ moĩ kwambia kĩambia gũthũka makaruta, na rĩa mũico mekaga atĩa? Maitagĩrĩria maĩ na makoya moko moko igũrũ. He mũndũ ndĩronire akiuga Agĩkũyũ nĩ twendete ciringi mũno, na harĩ mũndũ augire mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkanda akarũga. Nĩma Agĩkũyũ nĩ kũgũrwo maragũrwo Nigetha macokereri haria marũmĩrĩire. Mũgĩkũyũ ndũngĩmũgũra, ndũngĩmũgũra no ũmũkomborire, na gũtirĩ tiga tiga ũguo marauga mũgĩkũyũ mũndũ wothe nĩ athũire kang'otore. Ĩndĩ ona wĩra ũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kang'otore, gũtirĩ mũndũ ũthũire kang'otore. Na nginya ona thaa ici ngĩigua president nĩ aroka na harĩa ũguo, ngwaria na jeshi ndĩmĩre andũ a nduthi nĩ monete kaũndũ mũthĩ mũthĩ tũrakua andũ, nĩ tũthiĩ tũkarĩe kĩrĩa kĩroneka harĩa. No ũkomborire mũgĩkũyũ no ndũngĩmũgũra. Nĩkĩo ngũkwĩraga ũũ, onoka andũ nĩ maraumĩria na mararĩa kĩrĩa mararĩa, na tũramerĩte mũndũ nĩ athiĩ ũinũke na kĩrĩa ũkũinũka nakĩo, tondũ ona before hĩndĩ yokire no kwarĩ na cia mobilization ciaheanagwo, no no ciarĩirwo, no akiuga nĩ gũthiĩ ũguo andũ magacoka kĩ magacoka harĩa. Thikũ ici harĩa tũkinyĩte thaa ici, nyamũ akugĩte nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ. Thikũ ici tũtiracira, tũrakĩithia nginya kĩroko, tũracira ũtukũ tũgakĩithia kĩroko, twaigua nĩ kũroka kanyamũ tũngĩrĩa tũkarĩa. Na tondũ nĩ tũrabatarania, ta rĩu bara ĩngĩthũka thĩinĩ wa Laikipia, ta rĩu bara ĩmwe ĩthũke, tũtingĩteng'era he mũndũ ũngĩ, tũkũrutĩrwo nĩ thirikari. So tondũ president nĩwe wĩho thaa ici, tũkwĩyũmĩrĩria ũguo ta wa kahĩĩ, tutindikane na nginya maendeleo maria mariukaga kuria mucii, na to mũhaka oke nigetha maendeleo moke, no nĩ wega oke akeyonera. Andũ tũrakũhenia twĩ hamwe mũnene, no kaithuĩ tũtirĩ nawe, tũtirĩ na tũtigũrĩtwo, gũtirĩ mũgĩkũyũ no mũgũrĩtwo nĩ moĩ harĩa marũgamĩire. Na no igua atumia na nyuki ũrĩa mauga, nĩ mauga ithuĩ twĩ haha na nĩ twĩ president arĩa aratũtwarithia. Ĩĩ wakiri, nĩ tũke kũrĩ we, nĩ ndĩrona nĩ ũrenda kuongerera kaũndũ, na ngĩkũheaga kanya ga kuongerera rĩ, nĩ ngwenda tũcoke mwena ũngĩ hanini. Twambe tũrore makĩria icera rĩrĩ rĩa president rĩũkĩte hĩndĩ gũkoretwo na atongoria aingĩ makoretwo makĩeherio iturwa-inĩ itiganĩte, kũrĩa bunge-inĩ tũkona aikarĩri itĩ a iturwa itiganĩte makĩeherio, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Ndĩndĩ Nyoro akĩeherio. Nĩ tuonete andũ maigana ũna. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũrakĩrĩ minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi akiuga nĩ arabutirwo wĩra. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera akiuga nĩ arabutirwo wĩra. Icera rĩrĩ rĩratwarana atĩa rĩrĩa gwakorwo kũrĩ na andũ ta acio marĩ thirikari-inĩ mahana ta maikio nja? Ngwendaga gũcokia thutha hanini nĩgetha tũcokanĩrie kĩũria kĩu kĩ hamwe. Mũndũ wĩtagwo Gĩtonga mena Rugui-inĩ ndaigua ũkĩmũria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ president twagĩrĩirwo nĩ kũ blame kana nĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte twagĩrĩirwo nĩ kũ blame. Ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ category icio cierĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩepukana na blame. Nĩkĩ? Ambunge aitũ rĩ, especially aya me National Assembly, nĩ makinyire handũ makĩriganĩrwo nĩ wĩra wao. Na nĩ wega ambunge maikara onakorwo nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ magetwo makaririkanio wĩra wao. Na ndĩrenda gũkwĩra wĩra wa mũmbunge main makorwo me mawĩra matatũ. Wĩra wa mbere wĩtagwo representation, ũguo nĩ kũrũgamĩrĩra andũ. Ngwĩre for example, rĩrĩa Methu araria tũgakiraga tũkaugaga ũyũ ti Methu ũraria, aya nĩ andũ a Nyandarua mareka atĩa, mararia. Hĩndĩ ĩrĩa gaceri gaitũ ga kũrĩa Kĩrĩnyaga kararia, tũkaugaga gaka ti gaceri kararia, nĩ andũ a Kĩrĩnyaga mareka atĩa, mararia. Ĩyo ĩtagwo representation. Ya kerĩ ĩtagwo oversight, the most important role. Oversight nĩ kuga atĩa, athondeki a watho witũ rĩ wa katiba rĩ nĩ ma-anticipataga kana nĩ monaga handũ hagakinya, tondũ president no mũndũ na maminista no andũ rĩ, makauma nja ya ũhoro, makauma gacera-inĩ magathiĩ kĩ mwena. Oversight nĩ kuhakikisha rĩrĩa president auma gacera-inĩ, rĩrĩa deputy president auma gacera-inĩ, rĩrĩa minister auma gacera-inĩ, nĩ wamũcokia raini na kũmugĩrĩria, tondũ ambunge nĩo makoragwo ngui cia gũkũga cia mũingĩ wa kĩ wa Kenya. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo legislation. Legislation nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthondeka watho, watho ũrĩa ũtarahinyĩrĩria Wanjikũ no nĩ wa kũmũtei. Ngauga nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao nĩkĩ? Tuonire finance bill rĩrĩa yahĩtũkagio rĩ, nama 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 magathiũrũka makĩoyaga mawoni, makerwo nĩ Akenya, no kuona ma Kenya maramera ũndũ ũcio umĩte ngoro thĩinĩ, makamera ithuĩ twaigua ũrĩa tũraigua na economy ũrĩa ĩhana rĩ, tafadhali mũtigatuongerere igoti rĩngĩ, o rĩrĩ tũrĩ ahihinye. Makauma hau ũguo thutha gũthiũrũrũka bũrũri mũgima, makerwo nĩ president ĩhĩ no nginya tũhetũkie finance bill nĩgetha tũhote kũrogota mbeca. Na ũmenye he ũndũ ũngĩhihinya mũndũ, wamũhihinya akue, ona mbia icio ũrendaga kũrogota rĩ, na ndauga gũkua ndĩrauga gũkua gwa kĩwonjoria, ona mbia icio ũrendaga kũrogota wĩke atĩa, wage kũrogota. Ũkona merwo nĩ president no nginya tũhetũkie nyamũ ĩno, makahĩtũkia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao. Ngenda kuga atĩa, ambunge aitũ a Mount Kenya ũngĩmarora wega, tondũ tũrarĩria ũhoro wa kĩrĩma rĩ, nĩ twagũire mathabu ona ithuĩ tũrĩ aikia a kura, tondũ ũngĩona quality ya ambunge a Mount Kenya ũcoke ũthiĩ quality ya ambunge tana harĩa Nyanza, tũkorwo na ngũrani mũno. Ambunge aitũ nginya tũthiĩte mbunge Rimwe ni hakona debate ya bata ya bururi hiyo ukona no marugamire mauge Mr Speaker I vote yes tondu matire na content. Quality citu cia bunge ni a kururia akare ni nyamu ni tuli senator witagwo Mundigi ni no magwete uguo no magwete uguo wathi na ha Nyanza ambunge ao ni a uyu witagwo Badi uraheirwo treasury arumite bunge he uyu witagwo Opiyo Wandayi ati he Ababu Owino ati andu acio umwe arugamite ku debate bunge ithuĩ ona tũngĩkombaini amwe aitũ 10 matingĩkinyĩrĩra quality ya debate ya mũmbunge ũrĩa ũmwe. Kwauga atĩa twĩna mbunge anini ega a Mount Kenya no nĩtũkwenda twambatĩrie thogithi tũthurage ambunge ũthiaga kũrĩa ũkona ambunge ao nĩ ma-engineer nĩ mandagĩtarĩ nĩ mawakiri. Debate cia impeachment rĩ akorwo nĩwonire impeachment ya Gachagua rĩ ambunge arĩa maugaga Gachagua inũke a mwena ũcio marũgamaga me strong mũno wa Junet Mohamed maka-argue ndagĩka 10 gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩa kĩrĩma magĩrĩire gũkwĩra marĩ atare arĩa mahotaga kũmachi debate icio. Koguo mũikia wa kura tũramũthaitha hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũrathiĩ kũrora nĩ wega mũmbunge agaka indo na CDF na nĩ wega mũno no ĩyo ĩtagwo secondary role icio ndakwĩra ithatũ icio nĩ cikoragwo ciĩ main. President nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda nĩgetha tũingĩre hau hangĩ na wega waku ũkĩaria nĩ ndĩramenya wĩ wakiri koguo ndũrabatara wakiri ũngĩ no ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tu mwĩroreri twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha wona twacoka tũke tũthiĩ na mbere hau ũgũkinyĩtie. Ĩĩ tũrĩkie. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President Ruto gũkũmithia ũteti wa njatũkano agĩthiĩ na mbere na icera rĩake kĩrĩma-inĩ. Kenya kũhutio nĩ ikinya rĩa Amerika kũgathĩka igoti harĩ indo iria yendagia bũrũri-inĩ ũcio. Na ataaramu a ũrĩmi kũria arĩmi mehũge mbegũ cia mathara hĩndĩ ĩno ya mahanda. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkarehe harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi Tiga ikithie njenga. Akorwo ti Kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ Kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya Kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila Kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia Kabagara. Ukichagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ino akire kabici. Ndirona taratuigua. No ndietikie ũũ nĩ Karen. Yenyewe the mighty have fallen. No borithi makiugire nĩ magĩire mwĩrĩ. Nĩ ũkwenda ũthuthurie ũhoro ũcio wega. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Ndĩrakĩona ithaa rĩerirwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki ona ithuĩ rĩtũteng'eretie mũno, koguo nĩ ikereka rĩa mũico. Wakiri, tũgĩthiĩ mburĩki he kaũndũ ũkugaga. Nĩ ngwĩtĩkĩra ũrĩkie nĩgetha ũkiugaga ũhoro tondũ ndĩrakĩona mathaa nĩ matũteng'eretie. Asante sana. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũguo tũkugaga ũhoro wa wĩra wa bunge rĩ, nĩ twarĩkia gũtarĩria tũtigũcokera. Tũkauga ta rĩu ũngĩona president agĩthiũrũrũka gũkũ agĩtwĩra nĩ egũtwĩkĩra bara ĩno rami rĩ, ndĩraburĩmu a bunge nĩkĩ? Tondũ budget yothe ya Kenya rĩ ĩthondekagĩrwo bunge. Akorwo hena barabara itũ ya Rwai kana Njirũ kana Mwĩki ĩrenda gwĩkĩrwo rami rĩ, ndĩngĩkĩrwo rami ĩtambĩrĩirie harĩa budget-inĩ. Tũtigĩrĩre barabara ĩtagwo Njirũ Makama ama Rwai Sir Henry ama Kamuru King'oris nĩ yekĩrwo harĩa budget-inĩ. Watigĩrĩra nĩ yekĩrwo harĩa budget-inĩ rĩ, rĩu nĩ ũgũkorwo wĩ safe. No gũtwĩraga atĩ president nĩ aroka macinani gũtwĩndĩra bara ĩno rami rĩ, na ĩkorwo ndĩrĩ harĩa budget rĩ, ũgũkorwo wĩ wĩra wa tũhũ. Koguo mũmbunge wĩra wake wĩ bunge ahakikisha ĩ budget-inĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũkũnjũrĩtie andũ aitũ marabutwo nĩkĩ. President ũrĩa areka rĩ, aratũrũma agĩtũhuhaga. Thirikari icio ndĩcithomete ngaciona, citiendaga mũndũ ũraciĩra ma. Wamwĩra ma we nĩ watuĩka thũ yake. Wamwĩra president ĩra andũ a borithi aku na NIS matige ku abduct andũ, wamera ũguo nĩ mwahĩtania. Ũkera president ndathikĩrĩria ground rĩ, andũ nĩ matirauga nyũmba ici rĩ ti njũru nĩ ciakwo, no tiga gũtinia andũ mbia kĩa hinya, reke ĩkorwo ĩ voluntary scheme o ta ũrĩa yarĩ housing finance, nĩgetha mũndũ ũrenda rĩ akarengwo tũbia akarĩha nginya akarĩkia. Koguo rĩ ũngĩrora rĩ, maminista aitũ nĩ mabutĩtwo wĩra, ona PS ndamenya nĩ kũremwo araremirwo nĩ kũbuta tondũ nĩ maraugĩrĩirio. Ũguo kana committee cia bunge rĩ nĩ gũbutwo tũrabutwo wĩra twĩ targeted, na ndauga nĩ targeted tondũ he kĩũria kĩrorio. Akorwo ti targeted rĩ, no ũkiuge ng'ania ndarani support reke ndĩmũrute, koguo ndaretĩkania na policy citũ. No ndangĩra akĩmarutire acokie angĩ o a mwena witũ maretĩkania nake. Na noguo kũrathiĩ kuma national government nginya county government ya Nairobi. Andũ aitũ marathiĩ makĩrutagwo na arĩa maroneka matingĩrutĩka rĩ makeherio haha handũ hena impact kwĩ mũingĩ, agatwarwo handũ hangĩ, wĩra wake nĩ kũnyuaga cai na gũthomaga ngathĩti. Ũndũ wa mũico, ihiũrũka rĩrĩ rĩa president rĩ, nĩ tũronire nginya akĩingĩria mũnene wa borithi atĩ akerwo ageithie andũ. Ithuĩ tũtiũĩ ũguo, na kũu nĩ gũ politicize kana gwĩkĩra ũteti thĩinĩ wa wĩra wa mũingĩ. Aruti a wĩra a mũingĩ, borithi na jeshi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ apolitical. Ũguo nĩ kuga atĩ o matingĩrĩirie ũteti matũtigĩre ithuĩ, o marutĩre mũingĩ wĩra regardless kana nĩ ũra support thirikari kana ndũra support thirikari. Na nĩ ũronire mũnene wa jeshi Kahariri General tũtĩĩte mũno, mũthuri ũtarĩ controversy, agĩtĩkĩra gũtwarwo gacĩra kau, no nĩ tũramwĩrire please, akorwo nĩ ũkwenda kũrĩkia karia yaku na gĩtĩo ta general arĩa angĩ twanona, kau gacĩra wagera ti gacĩra kega. Na akariganĩrwo na ũguo arauga atĩ tũrauga must go. Ona jeshi imwe ciake no tũracitetera. Akorwo nĩ ũkũririkana rĩ, nĩ kwerĩtwo jeshi nĩ ĩkweherio irio, magũrage irio. Na jeshi aya athĩ ũmenye matirĩ mĩcara mĩega. Koguo nona jeshi yake no tũramĩtetera. No ngwĩciria rĩmwe nĩ araria nĩ gũkorwo e handũ igũrũ, na mũndũ ũrarĩa na gĩciko rĩ ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko nĩ arahĩa. Uga ũhoro. Ngĩrĩkia kũrĩa Kasarani rĩ, andũ tondũ nĩ megũtũtũmĩte magatwĩra atĩrĩrĩ, o mangĩenda mũtongoria amekĩre o maũndũ 5, amathondeke barabara ciao, street lights, kwĩna nduma mũno, andũ nĩ marahũrwo ngeta, mekĩrwo street lights, jeshi ĩkauga yetherwo mawĩra, andũ a kũrĩa Njirũ makauga mena mĩgũnda ya kĩrĩma maraingatwo, nĩ maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie, na aciari makauga ithuĩ tũngĩhota gũtwara ciana citũ thukuru, tũkaheo bursary, tũkaheo scholarship, igathoma ikarĩkia, no tũiganĩre, na matirenda maũndũ maingĩ. Wanyita? Koguo hau nĩho tũrĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa mathaa, ngwĩciria nĩ ngũrĩa kanyama. Uga ũhoro. Nĩ wega ũkĩrĩa nyama ũgĩtuĩte. Na nĩ wega ũguo. Andũ aitũ a kĩrĩma nĩ wega tũririkane, harĩa tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ handũ hetagwo ha Kahĩndĩ Merũka. Nĩ hĩndĩ ya kũmenya, ya gũthĩnja na ya gũikia kĩ, ya gũikia ikũmbĩ. Na ndĩmwĩre andũ aitũ atĩ, o ũguo maũndũ maikarĩte tũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Na maũndũ ma gũka kũ-launch kĩrathi, atĩ president akauma Nairobi agoka kũ-launch kĩrathi agatiga maũndũ manene, nĩ atũtigĩre. Ta rĩu ithuĩ arĩa tũraruta county government, maũndũ macio nĩ maũndũ governor twĩkaga, tondũ nĩ twakĩte irathi makĩria ya 30 njerũ cia ECD. Na icio nĩcio governor athiaga kũ-launch. So president nĩ araikara Nairobi acugurikĩre maũndũ marĩa manene, maya manini atũtigĩre. Na andũ aitũ a kũrĩa Marumanet, nĩ njũĩ kwĩna bara ĩ harĩa ũguo yumĩte harĩa Kware, ĩgagerera harĩa cukuru-inĩ ya kwa Njikũ, ĩgathiĩ ũguo kwa ĩkambata nginya kũrĩa rũgongo, brethren, nĩ njũĩ budget-inĩ mwaka ũyũ tũraingĩra, na nĩ njũĩ nĩ ĩgũthondekwo. Otherwise, thengiũi mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na twĩ hamwe mũno. Ngatho cia mwanya ũcio etagwo Moses Gitonga kuma kũrĩa Laikipia, nĩ tũkiuma na Boniface Nyamũ, kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kasarani. Tũkũmũnyita ũgeni rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Kate, mwaro nĩ waku. Asante sana. Thank you, thank you muno Ikua muri hamwe na atongoria acio kana ageni acio mukiuma nao mwena ucio, ona ithuĩ mwena tũroka kũrĩkĩrĩria. No mbere ya tũrĩkĩrĩirie, twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, tũthikĩrĩrie aikari a kaunti ya Murang'a no marauga atĩa, amu kũu nĩ kũrĩa president agũkorwo agĩcera mũthenya wa ũmũthĩ. Wachira, mwaro nĩ waku. Ikua mwena Kate mwena ucio wa studio ngamwamukira na njira njega muno makiria, na president muthenya wa umuthi agitanywo gukorwo agicera thiini wa kaunti ino gukorwo agithurima tabarira itiganite. Ni ndirenda kuigua kuma kuri aikari guku, hihi ni maundu mariku maratanya ari ni hamwe na maria ringi anakorwo akiranira guku. Kuhiriria haha ni njui wi mutongoria wa muingi mwena uyu, ni ugutwira utongoragia mwena uriku na ni mariku muratanya? Thengiũ mũno kwa marĩtwa, njĩtagwo Kĩbirũ PMG Junior, na niĩ nĩ patron wa gĩkundi twĩtaga Kandara Residents Association. Na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkenete mũno mũno nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũka, tondũ harĩa mũtongoria aroka tũkoragwo tũkenete tũkĩmenyaga maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo mena thĩna nĩ magũka magĩrĩte. Kuma 2019 rĩrĩa watho wabuatirwo Article 62 na sub Article 12 ya Land Act na Section 15 ya the National Land Commission Act, tukiheo mugunda 2019 eka 1400 guku Murang'a na 695 kuria Kiambu. Kuma hindi iyo bunge ikarire thi ya Land Committee na Implementation Committee ikihitukia nĩ the 12th Parliament tuheo mugunda gĩcunjĩ kĩa 70% na county government 30%. Na thirikari yaingĩra ya Kenya Kwanza arĩa matonyire, na niĩ ndikwenda kuga mũtongoria wa bũrũri tondũ akĩrĩ bũrũri-inĩ wothe, no arĩa maikarĩire itĩ imwe makiuga matikwenda gũbuata 70 ĩyo, matirenda gũbuata 30 icio, tũkĩanjia ngucanio tũgĩtwarana igoti-inĩ handũ hatarĩ na bata wa gũtwarana igoti-inĩ. Agĩũka mũtongoria mwenyewe Keno August 2023 akĩrũgama akĩiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreranĩra tũrenda gwĩka, iguanai ume mume igoti-inĩ mwarie. Moses Kuria former CS agĩka wega mũno, agĩtwĩta na gĩtĩo kĩnene mũno, tũgĩikara tũgĩcira thikũ 3 na tũkĩiguana. Reke ningĩ ngorwo ngĩigua kuma kũrĩ aikari angĩ arĩ nĩ hamwe na atwarithia a bodaboda. Kuhĩrĩria haha nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na nĩ marĩkũ mũratanya kumana na icera rĩa ũmũthĩ rĩa president? Ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno tũrĩ ta andũ a bodaboda. Ha marĩtwa makwa nĩ Amos Ng'ang'a, chairman wa bodaboda. Wĩ nduthi-inĩ rĩ, nduthi cia thitima iria eranĩire hihi nĩ cianjĩtie gũkinya gũkũ Murang'a? Nduthi cia thitima iria president eranĩire, no njuge ta niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩethana na nduthi ĩyo mũno, na nĩ cikinyĩte, No rĩngĩ gũkũ gwitũ nĩ iroka ikaremerwo nĩ wĩra nĩ ũndũ wa irĩma. Nĩ njega no cirabatara kũndũ gũthondeke wega nginya barabara. Ndĩkĩrĩrie na mũgambo wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a na makĩria mũno mwena wa Kandara. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV wanjĩtie na marĩtwa maku. Ũyũ nĩ George Njigũ wa Thũmbĩ, mwandĩki wa Kandara Resident Association. Hena njĩra ĩngĩ ya kuma kũrĩa Caragũ ĩgathiĩ ĩkaumĩra kinya kũrĩa Gĩthumu. Tũkamũcokeria ngatho mũno president na tũkahoya rita rĩu rĩngĩ agĩũka ĩ oke atũhingũrĩre miradi ĩyo. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, president akĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩũka gũkũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro kuma mwena ũyũ, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ Joseph Wachira nĩ gũtũrehera uge ũcio wa kuma kũu kaunti ya Murang'a. Na mwĩroreri, tũrorete kũrĩkĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũhe Ragui mweke wa mũthia agĩkorwo agĩtũhe uge waku, tũhe uge waku wa mũthia, na oho ũgĩtwĩre gũthiĩ kabere nĩkĩ ũrona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya tũngĩcenjia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagunĩka kumana na maũndũ marĩa atongoria maratũtarĩria, kana andũ ona nĩ mathura atongoria marakinyanĩria mabata mao. Niĩ uge wakwa ndĩ ta mwandĩki wa kĩama kĩa PLP, chama cha ukombozi, kaunti ya Nyandarua, no njuge tũgĩthura atongoria tũthurage atongoria mena wĩigĩrĩrĩki. O ta ũrĩa wakiri augire, mũtongoria athiaga mbunge kũ represent andũ ake, na ta thĩinĩ wa Nyandarua twĩna atongoria amwe ao makinyĩte makinya marĩa mega, na twĩna mũndũ ta Senator Methu ũrĩa ũreka kũringana na ũrĩa gũbatiĩ, ara represent andũ. Niĩ na mũrũgamo wakwa, niĩ thaa ici nĩ ndĩrauga tũcenjie kuma harĩa igũrũ nginya gũkũ thĩ. Wa mbere ngamba ngauga rĩu tondũ nĩ tũtongoretio nĩ athuri mũno, thaa ici gĩtĩ gĩa president tũhe mũtumia. Niĩ ngauga president ni mama, tũkauga Martha Karua thaa ici nĩ aiganĩte atuĩke president wa bũrũri wa Kenya na atware bũrũri ũyũ na hau gabere. Twĩna ma president angĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mũndũ ta Samia Suluhu, he ũngĩ ũrathurirwo mũthenya ũngĩ. Koguo ona Kenya tũngĩenda tũcenjie rĩ, tuone ona atumia mangĩtũtwara kũ magĩtongoria ta bũrũri. Niĩ no nyende kuga thĩinĩ wa Nyandarua thengiũ mũno tondũ nĩ twakĩrwo nĩ tũkũheo university. University ĩrĩa ĩgũkorwo atĩ nĩyo university thĩinĩ wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩheana kothi ya sport science. Mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ ngũmoria, rekei tũingate illiteracy. Rĩu nĩ twareherwo university hau haitũ, reke tũthiĩ tũthome nĩguo rĩrĩa atongoria aya maratũhenia we hold them accountable. Wa mũico biũ, he Kate, by the way, he mũthuri wa njĩra ngũgeithia, na mũthuri ũcio nĩ araruta wĩra mwega mũno, etagwo Paul Waiganjo, nĩ ũrĩa mũini, akoragwo na foundation, nĩ aheanaga indo cia wheelchair, maũndũ ta macio ũguo, nĩ anjĩra ngũgeithie. Na njuge bara ya Gĩta ndũnyũ njerũ nĩ thondeku. Nyandarua nĩkuo waru ciumaga, Nyandarua nĩkuo iria riumaga, Nyandarua nĩkuo mboga na kila kĩndũ gĩũkaga gũkũ Nairobi ciumaga. Tafadhali bara ĩyo nĩ ĩthondekwo na bara iria ingĩ president eranĩire. Wa mũico biũ ngĩrĩkĩrĩria, Nyandarua ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga kaunti ya Nairobi maĩ, kaunti ya Nakuru maĩ na kaunti ya Machakos maĩ. No ithuĩ Nyandarua ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũrathĩnĩka nĩ maĩ. Atongoria aitũ arĩa mathurĩtwo, arĩa maingĩraga mbunge nene, tafadhali andũ a Nyandarua nĩ mararĩra nĩ maĩ, marorei na ritho rĩa tha. Mũtikarute wĩra atĩ nĩguo 2027 mũgacokio, no rutai wĩra ũcio tondũ nĩ your responsibility, mwathurĩirwo ũndũ ũcio. Ngeithie my mom etagwo Margaret Wambui, etagwo nyina wa Dave harĩa Tigoni, ũcio nĩ anderire na akĩrũgama naniĩ, na ngĩgeithie mama wa nyina wa Sasha, njĩtagwo ithe wa Sasha kana coaches David Ragui. Thengiũ mũno. Thengiũ, thengiũ mwĩroreri. Ũcio auma mwandĩki wa kĩama gĩa PLP kana People Liberation Party kũrĩa Nyandarua, etagwo David Ragui, na oho mwena ũrĩa ũngĩ ikua nĩ uma na Boniface Nyamũ, ũcio nĩ wakiri, na o nĩ tuma na Moses Gitonga, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Laikipia. Tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, no ĩndĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩthira, koguo haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No o ta ũrĩa tũkwĩraga, o wa kana Tũkoragwo haha gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrakwĩra ũrĩa maũndũ maregariũra kũrĩa matũũra-inĩ maitũ matiganĩte. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngoya mweke ũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni, na thengio mwĩroreri we wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ mũthenya mũgima kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 5 nginya rĩu ciĩhanda thaa 7. Uge waku no ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ o mathaa ta maya. Na ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe mwatigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ makinyĩrĩra, mũtongoretio nĩ Elijah nĩwe ũkiuma director witũ, na arĩa makiuma gũkũ thĩinĩ wa studio mwena wa kamera. Kate nderwo nĩ mũndũ ngwĩre wĩ smart. Thank you. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩndakinyia. Gĩa na wĩroreri mwega, tũgũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Na Njihia. Tũtathiĩte, njĩre aikari a kũrĩa Sanama nĩ njũĩ nĩ maretereire MCA wanyu nĩauma ekinyie gũkũ, no nĩ akorwo agĩtũmĩra ndũmĩrĩri akiuga nĩ aremereirwo gũkinya nĩauma na gathĩna ka ngari, no next time auga nĩ agebanga gatene. Koguo aikari a Salama mũtikamake, no tũkarongoreria maũndũ makũu kwanyu. Salama bara nĩ igũthondekwo, nĩ ikwagĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mheshimiwa nĩ agakinya. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Mboci. Gĩa na wĩroreri mwega.